nĩ Mũrata wa Ngai TV. Wĩ mwega mwĩroreri wa Mũrata wa Ngai TV. Ĩno nĩ tabarĩra ya mwĩhang'ĩri. Nyitanagĩra na niĩ mwĩhang'ĩri namba ĩmwe Matũ wa Ndung'u, tũkĩhungura matũũra-inĩ maitũ, tũgatuĩkania ng'ongo na ng'ongo, ngĩkũrehera mwĩhang'ĩri na ehang'ĩri arĩa angĩ mĩena na mĩena ya bũrũri, tũkĩrora maũndũ marĩa mageragĩra o mũthenya na mĩtungumania yao. Ti kũngĩ nĩ gũkũ kwa Mũrata wa Ngai TV, kuga na gwĩka. Kiugo kĩa Ngai thĩinĩ wa ibuku rĩa Thaburi ya 62 mũhari nĩ wa 11 ĩroiga atĩrĩrĩ, Ngai nĩaririe ũhoro ũyũ rĩmwe, ona nĩ kerĩ niĩ ndanaũigua, atĩ hinya no wa Ngai witũ. Na nĩkĩo ithuĩ ta athuri a kĩgongona gĩa Theophilus Church Njatha-inĩ tũramwĩtĩra mahoya maitũ ma o mweri marĩa magakorwo marĩ mweri 3 mweri wena mwaka ũyũ wa 2026. Mahoya mau makambĩrĩria thinacara ya rũcinĩ magĩtongorio nĩ Archbishop John Gĩthire. Tugakorwo tũkĩrathimirwo wĩra wa moko maitũ, na kanitha witũ wĩ Marũrũi Komongo Njatha-inĩ, na inyuothe mũrĩ anyite ũgeni. Wĩ mwega mwĩroreri wa Mũrata wa Ngai TV. Niĩ njĩtagwo Archbishop John Gĩthire wa makanitha marĩa ndeithĩtio nĩ Ngai gũkorwo ngĩmarĩithia na ngĩmarora ma Theophilus Church thĩ yothe handũ ya rũma. Ngoragwo kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Njatha-inĩ. Ũngĩenda kũnyona mũthenya wa Thursday kuma thaa 2 cia rũcinĩ nginya mathaa marĩa Ngai ekũhotithia, na every Sunday thomaga thĩinĩ wa kanitha-inĩ witũ wa Njatha-inĩ Theophilus Church. Ũngĩũka na ibataro nĩ tũkũhoya hamwe, twĩtĩkie Ngai hamwe na tũiguĩrĩrwo tha hamwe nĩ Ngai, ũkatũnyitanĩre hamwe nawe ũtungata-inĩ ũrĩa Ngai witũ arekereirie wa mahinda maya tũrĩ. Ngai akũrathime ũkĩnyitanĩra na niĩ thĩinĩ wa Theophilus Church itũũra rĩa Njatha-inĩ. Ngai akũrathime na agũtũrie wega-inĩ wake. Bye bye. God bless you. Eno nĩ Mũrata wa Ngai TV. We nĩwe Ngai ũrĩa tũkwambararia twĩ gũkũ mũhuro wa riũa. Ndahoya Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ ũtherie na ũnyamũre. Ndahoya ũnjiguĩrĩre tha nĩ tondũ wa hinya waku. Tiga kũreka thinĩkanio nĩ mawaganu ma thĩ. Tiga kũreka Ngai kĩgongona kĩa manyanangwo nĩ thĩ ĩno. Ndũkareke athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi manangwo nĩ thĩ ĩno. Hinya wa gũtorania nĩ waku. We nĩwe Roho Mũtheru wa Ngai ũratigirwo tũrute no tũthomithie maũndũ marĩa me thĩinĩ mũno, nĩgetha tũmenye thiri cia matu-inĩ na thiri cia ũthamaki wa Ngai. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra mũno. Gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe, gũtirĩ gĩkeno kĩngĩ ta gĩaku, gũtirĩ thayũ ũngĩ ta waku. Nĩndagũcokeria ngatho nĩ kũnjĩhokera ihinda rĩrĩ. Nĩndagũcokeria ngatho nĩ kũnyamũrĩra ithaa rĩrĩ, gũkorwo ngiuga wĩ Ngai na gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. Gũtirĩ mũnene ũngĩ tawe, gũtirĩ mũthamaki ũngĩ tawe. Rĩtwa rĩa Jesũ witũ rĩrotũgĩra mũthamaki wa thamaki.
Mirino itu nĩ yaganaga koina mathani maku 10. Mirino itu nĩ geraga njĩra itarakũgocithia. Mirino itu nĩ kaga maũndũ ma ũrathoni. No ndagũthaitha wĩtĩkĩre Ngai kĩgongona kĩa magũtũtheria na gũtwamũra. Nĩ thengiũ Jesu we ũikarĩte guoko-inĩ kũrĩa kwa Jehova Jire. We ũthamakaga kũu matu-inĩ na ũgatũũra ũtũthaithanagĩrĩra nĩ tondũ wa mawĩhia na mawaganu maitũ. Ngai tiga kuona mawaganu maitũ na tiga marakara mũthĩnjĩri. Rũthĩrĩria wone kũgurara kwa mũrũguo na thakame ĩrĩa ĩraitire mũtharaba-inĩ. Rũthĩrĩria wone kũnyũrũrio kũrĩa aranyũrũririo. Rũthĩrĩria wone aranyũrũrĩirio kĩgongona-inĩ nĩ athĩnjĩri Ngai. Araregeirwo kĩgongona-inĩ nĩ athĩnjĩri Ngai. No nĩ ngũgũtĩĩa na ngagũkumia we mũrĩithi mwega. Tondũ kwĩnyihia gwaku, kwaga kwĩgũtha gĩthũri gwaku, nĩkuo kũratũmire ũhote athamaki othe a thĩ. Nĩkuo kũratũmire ũkanyangĩrĩrio tonga wothe wa mũhuro wa riũa. Saitani aciragia nĩ egũgũtega na ũtonga. Saitani aciragia nĩ egũgũtoria kĩgeranio-inĩ. No Ngai witũ ndarekire ũgwe kĩgerio nĩ tondũ wĩ mũriũ. Ngai witũ nĩ akũheire ũũgĩ kuma gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki. Na nĩkĩo araika mainainagio nĩwe. Nĩkĩo igũrũ rĩothe rĩinainagio nĩwe. Nĩ tondũ wa ũũgĩ na ũmenyo na ũthamaki wa matu-inĩ. Rĩtwa rĩaku rĩrotũũgĩra Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Rĩtwa rĩaku rĩrotũũgĩra we Jesu mũthamaki wa thamaki. Rĩu ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ Mwathani, ndakũhoya ũthambie na ũtherie. Ngitĩra Mwathani na ũndigithũkanie na ikuũ ciothe cia Saitani, na ikuũ ciothe iria ibangagwo nĩ mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame. Ngitĩra Ngai na ũngitĩre hamwe na nyũmba yakwa, ũngitĩre hamwe na mũtumia wakwa ndungata na ngombo ya wĩra waku, no tũgitĩre hamwe na ciana citũ. Ngai gitĩra athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi, aya marĩ mabũrũri-inĩ ma nanja ona arĩa marĩ bũrũri-inĩ wa Kenya. Ndahoya gũtherio na kwamũrwo nĩwe Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ. Ngĩkwĩra maririkane ũmamũre na ũmatherie. We ũiguaga tha, iguĩra ciana citũ tha. We wohoraga, ohora ciana citũ mũkũri. We ũkũraga, ĩtĩkĩra kũmakũra na kũmatigithũkania na thĩ ĩno ĩtarĩ gĩkindĩrio. Ũmenyo na ũũgĩ ũrĩa menaguo ũtuĩrimũ maitho-inĩ mao Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ. Nĩ tondũ mwana onaga mũũgĩ gũkĩra mũciari. No nĩ ngũgũtĩĩa na ngagũkumia we mũrĩithi mwega. Nĩ tondũ ndũrĩ hĩndĩ ũrĩ wahĩtwo nĩ toro. Ngai wakwa, Mwathani wakwa, ndũrĩ hĩndĩ ũrĩ wanogio nĩ ithuĩ. Nĩ ndakwambararia mũno Ngai witũ. Ngĩanĩrĩra ngiuga gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. Na gũtirĩ Ngai ũngĩ tũkũinamĩrĩra tiga we. Tũtikũhoya mĩhianano, tũtikũhoya ngai cia Baali. Tũgũtũra twambararĩtie Ngai ũrĩa we Ngai ũtacenjagia na Ngai ũtagarũrũkaga. Tũgũtũra twambararĩtie thamaki wa matu-inĩ nĩ tondũ nĩguo witũ kũna. Ona gwakinyanĩra mĩĩrĩ ĩno nĩ ĩkũiragia ngoro na ĩgakũrakaria. Ona gwakinyanĩra nĩ twĩkaga maũndũ marĩ ruo na maũndũ marĩ magigi. Ona gwakinyanĩra maitho maitũ nĩ meyonagĩra maũndũ marĩ ũgwati na matũ maitũ makaigua maũndũ moru. Mĩĩrĩ ĩno itũ ona gwakinyanĩra ti mĩtheru na ndĩkinyanĩrĩtie ithimi cia ũthamaki wa Ngai. Nĩ tondũ wa kũgurara na thakame ĩrĩa ĩraitĩkire mũthenya barigici ya mbarĩ ya Jusufu. Rĩtwa rĩaku rĩrotũũgĩra nĩ tondũ nĩ ũgũtũthambia na nĩ ũgũtũtheria. Nĩ wega nĩ tondũ wa ndũmĩrĩri iria ciothe ũrekereirie kanua-inĩ gaka gakwa. Nĩ wega nĩ tondũ ndũrĩ wahitha andũ aku ndundu. Nĩ wega nĩ tondũ ndũhithĩte ndundu bũrũri-inĩ ũyũ. Ona mũikarĩre-inĩ wa kĩrĩndĩ ndũhithĩte ndundu. Ona mũikarĩre-inĩ wa andũ ndũhithĩte ũndũ ona ũrĩkũ Mwathani. Ngakwĩnyihĩria mũno we Ngai wa igũrũ. Ngakwĩnyihĩria mũno we mũrĩithi mwega. Ngakwambararia nĩ tondũ wa ũthingu na ũthamaki waku. Ngagũtũũgĩria nĩ tondũ wa hinya waku. Kĩrĩndĩ kĩaya gũkorwo nĩ gĩtuĩte ciira wakwa. Arata mahota gũkorwo nĩ matuĩte ciira wakwa. No ciira wakwa ndũrĩ ũrakinyanĩra na ndũrĩ ũragacĩra gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki. Ũguo ihinda rĩa matua ti ikinyu, we nĩwe ũtuaga ciira. Kĩrĩndĩ gĩkĩ kĩahota gũkorwo nĩ gĩtuĩrĩirwo ciira nĩ kĩrĩndĩ gĩa thĩ.
no ihinda rĩa matua ma cira ti ikinyu. Jehova, reke twatuĩrwo cira nĩ thĩ ũtũthambie no tũtherie. Reke twatuĩrwo cira nĩ arata ũtũthambie no tũtherie. Reke twatuĩrwo cira nĩ arata ũtũhe ũũgĩ na ũmenyo na ũtaũku Mwathani, tondũ matiĩtaũkwo nĩ maũndũ marĩa me thĩiniĩ mũno ma ũtugi na ũtungata wa Roho Mũtheru. Nĩndakũhoya mũno Mwathani, nĩndakwambararia mũno Ngai, wendo iguire thoni kũingĩra thĩiniĩ wa kĩgongona-inĩ na kũrutũrũra arĩa mendanagĩria kuo. Ndoiguire thĩna kwanĩrĩra mũno woete rũcamio igũrũ ũkĩhingũrĩra ndutura na ũkĩng'aũrania metha cia arĩa macenjanagia mbeca, ũkiuga nyũmba yawa nĩ nyũmba ya ihoero, no inyuĩ mũmĩtuĩte ngurunga ya ũtunyani. Mũthamaki, thamakĩra ngoro citũ, thamakĩra meciria maitũ, ng'aũrania metha-inĩ iria ciĩ thĩiniĩ wa ngoro citũ, ng'aũrania metha-inĩ iria ciĩ thĩiniĩ wa meciria maitũ, ng'aũrania metha-inĩ iria ciarĩtwo Ngai wakwa Mwathani wakwa igũrũ rĩa mĩĩrĩ ĩno itũ. Tũthambie no tũtherie Jesu mũthamaki mwega, tũthambie no tũtherie we mwene ũhoti, tũthambie no tũtherie we mwene riri, tondũ tũtiĩkaga maũndũ ma gũkũgocithia tu, tũtiĩkaga maũndũ ma gũgũkenia, tũtiĩkaga maũndũ ma gũkwambararithia. Mĩĩrĩ ĩno itũ nĩ ĩcoretwo tatu, mĩĩrĩ ĩno itũ nĩ ĩcoretwo mĩokia ĩrĩa werire Isiraeli matikanacore thĩiniĩ wa mĩĩrĩ-inĩ ĩno itũ. Ngai wakwa Mwathani wakwa, mĩĩrĩ ĩno nĩ ĩingĩrĩtio ũhoro-inĩ wa mĩhianano, tondũ nĩ ĩkararĩtie uge waku. Mĩĩrĩ ya ciana citũ nĩ ĩingĩrĩtio ũhoro-inĩ wa mĩhianano, tondũ macorete tatu mĩĩrĩ yothe. We mũrĩithi mwega, we mũthamaki, ciana ici nĩ ikararĩtie uge waku, nĩ tũkararĩtie uge waku, nĩ tumĩte njĩra-inĩ ciaku, no twahoya gũtherio na kwamũrwo nĩwe. Mũrigo ũyũ nĩ thengio nĩ tondũ wa kũũkuithia, wa gũtũkuithia arĩa Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ gũkuithia mũrigo ũyũ. Jehova, ndamahitha wega-inĩ waku na ũtugi-inĩ waku, rĩĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Jesu kĩgongona kĩa ma, nĩ wega nĩ tondũ wa ũguũrio, nĩ wega nĩ tondũ wa ũmenyo, nĩ wega nĩ tondũ wa ũtaũku. Ndahoya kũhũthĩrwo arĩ Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, ndahoya kũhũthĩrwo nĩwe, ndahoya kũheo ũũgĩ nĩwe, ndahoya kũheo ũmenyo nĩwe. Na tondũ ũmenyo nĩ ũrĩ thĩna gatagatĩ-inĩ ga thĩ ĩrĩa tũrĩ, tondũ ũũgĩ nĩ ũrĩ thĩna gatagatĩ-inĩ ga gũkũ mũhuro wa riũa, tondũ Roho Mũtheru wa Ngai no okagĩrĩrwo gũkũ mũhuro wa riũa, ndahoya kũhithwo mũno nĩwe, ndahoya kũgitĩrwo nĩwe Ngai wa igũrũ. Ndetigithũkanĩtie na roho wa carjacking, ngetigithũkania na roho wa kidnapping, ngetigithũkania na maroho mothe marĩa matuĩragia andũ nĩgetha mamonuhe. Niĩ hamwe na mũtumia wakwa na ciana ciakwa twĩtigithũkanĩtie na maroho mothe marĩa monuhaga mĩĩrĩ, tũgetigithũkania na maroho marĩa mothe mendaga gũkiria kĩrĩndĩ gĩaku. Ngai wakwa Mwathani wakwa, tũtiĩkirio na tũtirĩaga kwanĩrĩra, no tũkuga ũthamaki-inĩ waku, no tũkuga hinya nĩ waku, no tũkwaria ũrĩa kũrĩ, no ngwanĩrĩra thĩ ĩno yothe, na njuge wĩ mũthamaki wa thamaki, na njuge gũtirĩ mũthamaki ũngĩkinyanĩria ithimi ciaku. We wĩ Ngai ũtacenjagia, wĩ Ngai ũtarĩ ũiru, wĩ Ngai mwĩhokeku, wĩ Ngai mũigua tha, wĩ Ngai ũkenagio nĩ arĩa athingu na theru. Tũrũĩrĩre no tũhotanĩre maũndũ-inĩ mothe. Jesu mũthamaki wa thamaki, tũnyite guoko nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha. Nyita guoko niĩ hamwe na mũtumia wakwa, ndamũhitha thakame-inĩ ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Arĩa mangĩtũmwo kũrĩ we nĩgetha mamwethe, arĩa mangĩtũmwo kũrĩ we nĩgetha magariũrane nake, arĩa mangĩtũmwo kũrĩ we nĩgetha mamũkenie, mamwĩtĩre wabici nene, ona mamwĩtĩre motonga manene, ndĩmũtigithũkanĩtie nao thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Ũrotenderia njĩra ciao, ũrotenderia mĩbango yao, ndekĩra mbaria na rũirigo rwa mwaki wa Roho Mũtheru thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ hinya, gitĩra ndungata yaku Reverend Rachel Wangari, mũhotanĩre no mũrũĩrĩre. Ikuũ ciothe ingĩharĩrĩrio nĩ tondũ wa kiugo gĩaku kĩũmbe, reke icoke tũnua-inĩ twa arĩa mangĩkĩharĩrĩria. Ũru wothe ũngĩharĩrĩrio ndaũthatĩria moko-inĩ ma andũ arĩa mangĩkorwo makĩũharĩrĩria.
mitego yothe ngiambwo nĩ tondũ wake. Mitego ĩno ndamĩamba njĩra-inĩ cia andũ arĩa aganu, njĩra-inĩ cia arĩa mangĩkorwo mamĩambĩte, ndaciamba kwao ihingo-inĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Mitego ĩno ndamĩamba kwao mĩciĩ-inĩ yao, ĩnyitie ciana ciao na atumia ao na athuri ao thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndathaithanĩrĩra ndungata ĩno Mwathani nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha. Ndathaithanĩrĩra Rachel Wangari nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya. We nĩwe ũĩ mwĩto ũrĩa wĩ thĩinĩ wake ũrĩa ũmwĩtĩte naguo. We nĩwe ũĩ ũtungata wake na nĩwe ũĩ kĩrĩa wamwendeire nĩgetha ũmwĩte. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Ndamũhitha harĩwe Mwathani handũ atangĩkinyĩrĩka nĩ thũ. Ndamũhitha harĩwe Mwathani handũ atangĩkinyĩrĩka nĩ ũrĩa mũũru. Ndamũhitha harĩwe Mwathani handũ atangĩgereka ngero. Rĩtwa rĩa Jesũ witũ rĩrotũgĩra. Ndamwĩtĩria arangĩri me hinya, ndamwĩtĩria araika me mĩtũkĩ na araika marĩ hinya na ũhoti, kũrĩa guothe arĩkoragwo agĩthiĩ twaranaga nake, akiumagara na akĩhũndũke moko-inĩ maku Ngai. Moko-inĩ maku mũrĩithi mwega, mũrĩithi ũtukũ na mũthenya no mũmenyerere. Arĩa mangĩkorwo makĩgariũrana nake agariũrana nao, nĩ tondũ we nĩwe Ngai witũ. Ndenengera na moko-inĩ maku Mwathani, ngĩkwĩra nĩ thengio, ngĩkwĩra nĩ wega. Ndaregana na roho wa ikuo, ndaregana na roho wa mathĩna, ndaregana na roho wa wonje, ona roho wa mĩrimũ ĩrĩa kũharĩrĩrio kuma kusimu. Ngai wakwa Mwathani wakwa, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. We nĩwe Ngai hinya witũ. Rũciinĩ rũrũ ndagwĩta Ngai ũgitĩri witũ, ndagwĩta Ngai ũhotani witũ, ndagwĩta Ngai hinya witũ, ndagwĩta Ngai ũtorania witũ. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha mũno, rĩtwa rĩaku nĩ rĩrĩ hinya na nĩ rĩrĩ ũhoti. Nĩ wega Jesũ kĩgongona kĩa matu-inĩ, nĩ wega Jesũ kĩgongona kĩa ma, nĩ wega Jesũ kĩgongona gĩtheru. Ndanengera na athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi, arĩa marĩ mabũrũri-inĩ ma nanja, arĩa marĩ bũrũri-inĩ wa Kenya, arĩa othe tũnyitanĩire na ũtungata ũyũ. Jehova me guoko-inĩ gwaku, rwa mbara cia andũ aku, hotanĩra andũ aku, hotanĩra ciana citũ. Jehova Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, ũnjĩrire ũtukũ nĩ karata karothwo, nĩ tondũ thiri cia ndaimono nĩ ũguũrĩtie, no nĩ thengio tondũ wa njĩra nĩ ũgũthiĩ mbere yakwa, nĩ ũgũthiĩ ũkĩndongoragia, nĩ ũgũthiĩ ũkĩnguũragĩria, nĩ ũgũthiĩ ũkĩndaragĩria, na wa njĩra ngirĩrĩrie, nĩ tondũ nĩ ũkũndarĩria na nĩ ũkũnyonia. Ndũrĩ ũndũ ũkũhitha ndundu. Jehova mũthamaki wa thamaki, ũtonga wa thĩ nĩ wa gũthira, ũnene wa thĩ nĩ wa gũthira, mĩgũnda ya thĩ tũkamĩtigwo gũkũ na no ĩkũnjwo ta irũa, no gĩkĩ kiugo gĩtiĩthira. Ũyũ ũtungata ndwĩthira, kiugo gĩkĩ nĩ gĩgũtũũra. Ũnene ũyũ wa ũthamaki wa igũrũ nĩ ũgũtũũra, kiugo kĩa Ngai witũ nĩ gĩgũtũũra, kiugo gĩaku nĩ kĩnene. We wĩ mũthamaki, nĩ ndakwĩnyihĩria mũno, nĩ ndagũtũgĩria mũno. Jesũ mũthamaki wa thamaki, we ũiyũrĩtwo nĩ tha, we ũiyũrĩtwo nĩ ũtugi, korwo rĩ Ngai witũ, korwo rĩ hinya witũ. Nĩ thengio nĩ kũrekereria ndũmĩrĩri iria ũrarekereria, nĩ thengio nĩ tondũ wa ũũgĩ waku, nĩ thengio nĩ tondũ wa ũmenyo waku. Eheria ũrimũ nĩmĩ-inĩ citũ, eheria kĩĩgu Mwathani meciria-inĩ maitũ, ũtũhande ũũgĩ ũrĩa wa ma, no tũtongorie na ũũgĩ ũrĩa wa ma, ũtũtongorie na kiugo gĩaku kĩrĩa gũtarĩ hĩndĩ gĩgũcenjia kana kĩgarũrũke. Ngai wakwa Mwathani wakwa, tũthambie no tũtherie, no reke twĩtĩkĩrĩke kĩgongona-inĩ gĩaku, ũreke twĩtĩkĩrĩke wĩra-inĩ ũyũ waku, ũreke twĩtĩkĩrĩke gũkũgocithia na gũgũtĩithia, no tũhe bĩba ũtugi-inĩ ũyũ. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha. Wĩ Ngai witũ, wĩ Ngai mũtugi. Rũciinĩ rũrũ ndambararĩrie ciana citũ moko, arĩa marĩ mabũrũri-inĩ ma nanja na arĩa marĩ bũrũri-inĩ wa Kenya. Jehova nĩ thengio nĩ tondũ wa revelation ĩno. Nĩ Ngai wakwa Mwathani wakwa, nĩ ndaũkĩtwo na ngamenya mũrutĩre waku wa wĩra ndũhana wakwa, mũrutĩre waku wa wĩra ndũhana wa kĩrĩndĩ gĩkĩ, ona ndũhana wa andũ arĩa ũgĩthĩ. Ũrutaga wĩra ũrĩa ũkwenda nĩ tondũ wĩ Ngai. Hũthĩra ta kĩndũ gĩaku kĩa wĩra, njarie kĩrathimo igũrũ rĩa ciana ici,
na ndĩcirute cioho-inĩ ciothe cia ndaimono, ndĩcirute ũgĩ-inĩ wothe wa thĩ, ndĩcirute ũmenyo-inĩ wothe wa thĩ, ndĩcihande kiugo-inĩ gĩaku Ngai. Ndahanda ciana ici kiugo-inĩ gĩaku, ndahanda ciana ici kiugo-inĩ gĩaku Jehova, nĩgetha ũmarĩithie. Rĩithia ciana ici, nĩ thengio nĩ thiri ciothe iria iguũrĩtie iria marahũthĩrĩrwo nĩ ndaimono. Aciari nĩ marĩ naruo na nĩ makonfirmĩte maũndũ maya, na ngakena na ngagũtĩithia, ngakena na ngakũgoca we Ngai wa igũrũ. Nĩ njĩtĩkĩtie wĩ Ngai, ciana cia andũ aya itikũnyarirwo nĩ ndaimono, ciana cia andũ aya itikũnyarirwo nĩ Saitani, ciana citũ itikũnyarirwo nĩ ũrĩa mũũru, itigũthomithio ithomo ingĩ tiga iria tũĩ na iria tũmathomithĩtie, itikũrangithio igongona ingĩ tiga iria tũĩ na iria tũmarangithĩtie na nyarĩrĩ ciao. Tũmarangithĩtie kĩgongona gĩkĩ gĩa Theophilus nĩgetha ũthingu na ũtheru wonekane, wohorani wonekane, ũthomi wa kiugo gĩkĩ wonekane thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Nĩ thengio Ngai kĩgongona kĩama. Ririkana airĩtu aitũ Mwathani, ririkana anake aitũ Mwathani, ririkana ciana nyinyi cia tũhĩĩ na cia tũirĩtu. Jehova mũthamaki wa thamaki, rĩĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩĩtwa rĩaku rĩroneneha. We Ngai ũgũtũtharĩra rũciaro rwitũ, ndũkareke mbeũ cia nda cia atumia aya ihunithio nĩ ndaimono, ndũkareke cianangwo nĩ ũrĩa mũũru. Nĩ wega, nĩ wega, nĩ wega Ngai, nĩ wega mwene ũhoti, nĩ wega mwene riri, nĩ wega mwene gĩkeno, nĩ wega mwene ũthamaki, nĩ wega mwene mbeũ ciothe njega. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩĩtwa rĩaku rĩroneneha. Nĩndathaithanĩrĩra airĩtu aya, nĩndathaithanĩrĩra anake aya, ciana cia tũhĩĩ na cia tũirĩtu nĩndacithaithanĩrĩra, ndacitigithũkania na ũthamaki wa nduma, ndacitigithũkania na maroho mothe matatu, ndacitigithũkania na maroho mothe mohoi wa mĩhianano, ndamatigithũkania na ũrĩu wothe, ndamatigithũkania na wara wothe wa ndaimono. Ngai wakwa mũthamaki wa thamaki, theria meciria manake aya na airĩtu, theria meciria ma tũhĩĩ na tũirĩtu. Jehova mũrĩithi mwega, wĩgocithie nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya, wĩgocithie nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti, wĩgocithie nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku. Nĩndakũinamĩrĩra mũno, nĩndagũtĩĩa mũno Jehova Jire, nĩndagũtĩĩa mũno Jehova Elohi, nĩndagũtĩĩa mũno Jehova Shama, Jehova Sidikenu. Marĩtwa mothe ma kũgegania nĩ maku, marĩtwa mothe ma kũgegania nĩ maku, marĩtwa mothe marĩ hinya nĩ maku, marĩtwa mothe ma kũrĩkĩrĩria magongona nĩ maku. Rĩĩtwa rĩaku nĩ itheru, rĩĩtwa rĩaku nĩ inene, rĩĩtwa rĩaku nĩ rĩrĩ hinya, rĩĩtwa rĩaku nĩ rĩrĩ ũhoti, rĩĩtwa rĩaku nĩ rĩtoranagia. Reke rĩtoranĩrie anake aitũ, reke rĩtoranĩrie airĩtu aitũ, reke rĩtoranĩrie tũhĩĩ twitũ, hona tũirĩtu twitũ. We ũthamakagĩra meciria manyinyi, we ũthamakagĩra meciria makũrũ. Thamakĩra ciana ici, thamakĩra mũthamaki, thamakĩra anake aya, thamakĩra airĩtu aya, thamakĩra tũhĩĩ tũtũ na tũirĩtu. Ndatũkunyũkithia magego-inĩ ma mĩrũthi, yathamĩtie kanua ĩkĩenda kũmeria rũciaro. Mĩrũthi yathamĩtie kanua, ndamathia yathamĩtie kanua ĩkĩenda kũnina rũciaro rwa mũndũ wa nja, rũciaro rwa mũtumia. Rũrũ rũtiĩthira, rũciaro rũrũ rũtigũthira, rũrũ rũciaro rũtiĩthira, rũrũ rũciaro rũtikũhuka, rũrũ rũciaro rũtikũhuka. Rwathamĩirio kanua nĩ arĩa marĩ ihiko-inĩ cia rũme kwa rũme, rwathamĩirio kanua nĩ arĩa marĩ ũrĩwi-inĩ wa ndawa cia kũrebia, ona njohi na maũndũ matiganĩte. Rwathamĩirio kanua nĩ ndamathia ya ihiko cia tumia gwa tumia. Rũrũ rũciaro rwathamĩirio kanua, rwathamĩirio kanua nĩ ahoi mĩhianano arĩa macoraga tatu. Jesu mũthamaki, Jesu mwene ũhoti, Jesu mwene hinya,
thamakĩra rũciaro rwitũ, thamakĩra anake aitũ, thamakĩra airĩtu aitũ, thamakĩra tũhĩĩ twitũ na tũirĩtu, ciana nyinyi ciĩ moko-inĩ maku, ndamatũnyũkithia magego-inĩ ma ndamathia, ndamarutũrũra magego-inĩ ma mĩrũthi, arĩa mamumunyaga ciana, arĩa mendaga gũcihukia matiĩcihukia. Jesu mũthamaki wa thamaki, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, we ũikarĩte guoko-inĩ ku ũrĩo kwa Ngai, thamaka nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya. Ndakwĩnyihĩria niĩ itarĩ mwagĩrĩru maitho-inĩ maku, itarĩ mwagĩrĩru maitho-inĩ ma kĩrĩndĩ, ona itekaga ũndũ wa gũkũgocithia, no ngoiga tu wĩ mũtheru, ngoiga tu wĩ mũtheru, njĩtĩkĩria njuge wĩ mũtheru, njĩtĩkĩria njuge nĩ ũrĩ hinya, njĩtĩkĩria njuge nĩ ũrĩ ũhoti, njĩtĩkĩria njuge Ngai we nĩwe Ngai witũ, njĩtĩkĩria tu mũrĩithi mwega, nyanĩrĩre na njuge ciana citũ nĩ ndacitinyũkithia magego-inĩ ma ndamathia. Thĩna ũrĩa yathamĩtie kanua kũrĩa yerekeirie rũciaro ndĩkũrwerekeria kuo. Ndaimono thikĩrĩria, wara waku wothe nĩ muonekanu, ũũgĩ waku wothe nĩ mũkinyu mũthia, nĩ tondũ wa ũũgĩ wa Roho Mũtheru. Nĩ wega nĩ igongona rĩrĩa rĩrarutirwo mũthenya barigici rĩa kũgurara kwa mbarĩ ya Jusufu nĩrĩo rĩkuohora, nĩrĩo rĩgũtuanga mĩnyerero yothe ya ndaimono. Jesu mũrĩithi mwega, Jesu mũthamaki wa thamaki, Jesu mwene riri, Jesu mwene thayũ, ũhotani nĩ waku, hinya wothe nĩ waku, ũtonania wothe nĩ waku, we mwĩhokeku, watũmwo wothe nĩ thoguo, ndũnoka gũcompromise na thamaki, ndũnoka gũcompromise na thĩnjĩri Ngai, ũrokire kũruta wĩra ũrĩa wahetwo. Arutwo makĩgiria ciana ciũke kũrĩ we, nowe ũkiuga nĩ irekwo, ũkĩohora ciana ciũke thamaki-inĩ waku, ũkĩohora ciana ciũke moko-inĩ maku, ũkĩohora ciana cikuhĩrĩrie kĩgongona-inĩ gĩaku. Ũguo nĩguo twĩrirĩirie, nĩ tondũ nĩ woigire ciana irekwo ciũke kũrĩ we. We wĩ Ngai ũtacenjagia, wĩ Ngai ũtagarũrũkaga, wĩ Ngai ũninaga ruo, wĩ Ngai ũthengagia kĩeha, wĩ Ngai ũtuangaga mĩnyororo, wĩ Ngai ũthengagia mĩtangĩũko yothe. Nĩ ndagũtĩĩa, nĩ ndakwambararia, nĩ ndagũtũgĩria, nĩ ndakwĩnyihĩria. Thayũ nĩ waku, gĩkeno nĩ gĩaku, ũgitĩri nĩ waku, ũhotani nĩ waku. We wĩ Ngai, hotanĩra njiarwa citũ, twĩhitha moko-inĩ maku, twĩhitha thakame-inĩ yaku, twakũũrio tũgitĩre nĩ tondũ wa ũtugi na ũnene waku. Nĩ wega Ngai nĩ tondũ wa ciana iria citũ irĩ mabũrũri ma nanja, ndacinengera na moko-inĩ maku, ndacitigithũkania na mĩtugo na mĩkĩre ya maũndũ ya mabũrũri-inĩ marĩa marĩ, ndamatigithũkania na culture ya kũu ya ũhoi wa mĩhianano, ndamatigithũkania na waganu ũrĩa wĩ kũu ũrĩa wonekaga tarĩ guo fashion. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, ciana citũ itikũmerũkio nĩ culture ng'eni, itikũmerũkio nĩ mĩtugo ya mabũrũri mogeni, itikũninĩrwo kuo, itikũhũthĩrwo kuo, itikũhũthĩkĩra kuo, nĩ ciaku Mwathani. Ndaciĩkĩrĩra rũirigo rwa thakame ĩrĩa ĩretĩkĩra mũtharaba igũrũ na rwa mwaki wa Roho Mũtheru. Jesu mũthamaki, thamakĩra ciana citũ iria irĩ mabũrũri ma nanja, iria iciarĩirwo kuo, iria ikũrĩire kuo kuma irĩ nyinyi, iria itarĩ kũndũ kũngĩ ciũĩ, no thakame yao nĩ ya gũkũ bũrũri-inĩ wa Kenya. Ndetia ũgitĩri, ndetia hinya, ndetia ũtorania, ndetia wĩhokeku, ndetia hinya, ndetia thayũ kũrĩ ciana ici Mwathani. Ndamatigithũkania na meciria mathũku, ndamatigithũkania na mĩbango ya ndaimono, ndamatigithũkania na culture ya mabũrũri maya ĩno ĩtagwĩtigagĩra, ĩno ĩheanaga human rights, ĩkarũgama ithenya-inĩ rĩa children rights,
makaga kurugama na kiugo gĩaku atĩ mwana ndakaigĩrwo rũthanju thĩ. We Ngai wakwa Mwathani wakwa, we ũgarũrĩirwo mawatho ma ciana. Jehova ndanena ciana ici moko-inĩ maku, marĩithio matungate no mamenyerere. We Ngai mwega na we Ngai mũigua tha, arĩa tũrĩ nao marĩ bũrũri-inĩ wa Kenya, Jesu igua tha, me moko-inĩ maku, marĩ ũtũũrania-inĩ waku. Ndamatigithũkania na ũũgĩ wa ndaimono, ndamatigithũkania na wara wa Saitani, ndamatigithũkania na ũrĩu wothe, ndamatigithũkania na waganu wa mĩthemba yothe. Nĩ wega Ngai, nĩ wega Mwathani, nĩ wega Jesu witũ, nĩ wega mũthamaki wa thamaki, nĩ wega mwene riri. Nĩguo Jesu kĩgongona gĩtheru, nĩguo mũthamaki mwega. Rĩtwa rĩaku nĩ itheru. Nĩ ndakwĩnyihĩria mũno Ngai, nĩ ndakwambararia mũno, nĩ ndagũtũgĩria mũno. Wega waku reke ũnjigane, wega waku reke ũtũigane, kiugo gĩaku reke gĩtũtongorie. Wega waku, thayũ waku, ũthingu waku, wĩhokeku waku reke itũigane. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ tũhoya na twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Eno nĩ Mũrata wa Ngai TV. Wĩ wa goro na wĩ wa bata, nĩkĩo tũgwĩtagĩra tũkenete maũndũ marĩa makoragwo magĩthiĩ na mbere thĩinĩ wa kanitha wa Theophilus Church. Ihinda-inĩ rĩrĩ ndĩna gĩkeno ngĩgwĩtĩra mahoya ma mweri 3 mweri wa 4 mwaka-inĩ ũyũ tũrĩ. Mahoya maya magakorwo magĩtongorio nĩ Archbishop John Gĩthirĩ, na makambĩrĩria thinacara cia rũcinĩ nginya o harĩa Ngai agatũhotithia. Mahoya maya nĩ makũhoera wĩra wa moko maitũ, wĩ mũnyite ũgeni mũno mũno makĩria, na ũgĩũka thĩinĩ wa Theophilus Church umĩte mwena wa Nairobi, nĩ ũkahaimba ngari ya Gĩthũrai 45 ĩkũige Gĩthũrai 45, hau woe ngari ya Ngomongo njatha-inĩ ĩkũrehe o mũrango-inĩ wa kanitha. Na umĩte na mwena wa Kahawa West na mwena wa Kiambu na Kikuyu mĩena ĩyo na Limuru, ũgũka ũhĩtũke Marũrũi uge ũigĩrwo stage-inĩ ya Ngomongo, na hau nĩ harĩ na kĩbaũ kĩa Village Inn Road. Wambate na magũrũ nĩ ũgũka ũkore kanitha wa Theophilus Church, kana wĩre arata a boda boda makũrehe nginya thĩinĩ wa kanitha. O ũndũ ũmwe noguo umĩte mwena wa West ũgoka ũguo hĩtũke 44 Gĩthũrai 44 ũke ũigĩrwo oro hau stage-inĩ ya Ngomongo. Gũka gwaku nĩ kwa bata na nĩ gũgakenererwo. Ngai akũrathime. Njĩtagwo Pastor John wa Kĩbanya. TV ĩno ya Mũrata TV nĩ tũkenagia mũno tondũ hĩndĩ ĩrĩa tũramĩrorera maũndũ marĩa ĩtũrehagĩra ibindi ciayo nĩ ibindi njega,
maundu maria mothe marehaga ni maundu maratukenia ni maundu maratuma tumenye maundu ma bururi ni maundu maratuma tumenye uthii wa na mbere ni maundu maratuma tumenye maundu maingi koguo tukenaga muno ni undu wa TV ino guku Ndaraca guothe gutire TV ingi ngumo gutire TV ingi yonekaga gutire TV ingi ona TV yakwa ndimikirite Murata TV na ndiendaga mundu guthaka nayo ndiendaga mundu kumieheria nigetha ndionewe maundu mega ma kunguria na ma kundeithia. Eno ni Murata wa Ngai TV. Mumenye na ngoro ati kigongona nikio kirutaga andu aria nene na aria nini ukombo-ini wa mehia na giakagwo bururi-ini wikirikaniro kigongona gitumaga andu moime ukombo-ini riria makaira Ngai mamung'etheire muthinjiri uria watuire bururi wa Kanani niwe waurathimire na akiwambura Iburaimu akirwo ni Jehova thiagake ithĩnjĩro kũu thĩ-ĩyo yarĩ irathimo kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Rĩrĩa Jakubu atũire kwa Labani nĩerirwo nĩ Ngai ambate Betheli harĩa eĩtĩire akiuga we nĩegwakĩra Jehova gĩthĩnjĩro akĩhanda igana gĩitĩrĩria maguta kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire rĩrĩa andũ marĩ ũkombo-inĩ nĩmahinyagĩrĩrio makaremwo nĩ gwaka kĩgongona mekuo gũcakũra andũ ũkombo-inĩ mainũkire Kanani magakĩre Ngai wao gĩthĩnjĩro kuo kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Jerusalemu yainagwo andũ othe magĩtahwo magĩtwarwo Babuloni
mekuo magakire karuthi ya irathiro kigongona gitumaga andu maime ukombo-ini riria makaira Ngai mamung'etheire. Mwathani witũ akorire ndũrĩrĩ cia thĩ yothe ituĩtwo ngombo cia mehia nĩ mũcukani akiuga ene amaruta ũkombo-inĩ mambate bũrũri warĩa me muoyo ũrĩ irathimo kĩgongona gĩtũmaga andũ maime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Kũu nĩkuo rĩu ithuothe twakĩirwo gĩthĩnjĩro na kĩrĩkanĩro gitũ nĩkuo gĩikaraga. Arĩa meho na arĩa angĩ matarĩ maraciarwo Jesũ amerire nĩambata gwaka gĩikaro kĩgongona gĩtũmaga andũ maime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Kĩgongona gĩtũmaga andũ maime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Maũndũ no merĩ marĩa marĩ ho gwatikana muoyo mũndũ ecũranie Jehova na magai merĩ makũgayania na nĩakahe mũndũ na ndericũkwo aremi ngwai kana mũikare ikũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkaima igũrũ ũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene Adamu athaithirwo nĩ Ngai akĩrwo ndakarĩa mũtĩ ũrĩa marĩkanĩire arĩa Ngai akĩmenya akĩigua ũru agĩũkĩra Ngai akĩmũingata na ndericũkwo aremi ngwai kana mũikare ikũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkaima igũrũ ũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene. Nemerire akĩmathaithaga na matiĩtĩkie maĩ maiyũrire thĩ andũ othe makĩũragwo Ngai akĩmanina na ndericũkwo aremi ngwai kana mũikare ikũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkaima igũrũ
gukwirwo tiga uria mwerirwo tene Sodomu na Loti wahonokire tondu wa uremi uria waiyurite kuo mwaki ukiura ta mbura andu othe makiuragwo Ngai akimanina na ndericũkwo aremi iguai kana muikare ikorai matu kana muhinge gutiri watho mweru ukite ukoima iguru gukwirwo tiga uria mwerirwo tene Israeli kwe Jehova riria maturikite makirekerio nyoka wero-ini makiuragwo Ngai akimanina na ndericũkwo aremi iguai kana muikare ikorai matu kana muhinge gutiri watho mweru ukite ukoima iguru gukwirwo tiga uria mwerirwo tene naguo thiku riria waikurukire Iburaimu oiga wamukira magendo na Ngai ndacokire kwarana Ngai akimurathima na ndericũkwo aremi iguai kana muikare ikorai matu kana muhinge gutiri watho mweru ukite ukoima iguru gukwirwo tiga uria mwerirwo tene Sadiraka riria manyariragwo Yuthiku na wĩtĩkio ciahotanire mwaki ũkĩagithio hinya watatu makiumĩra Ngai akĩmahonokia na ndericũkwo aremi iguai kana muikare ikorai matu kana muhinge gutiri watho mweru ukite ukoima iguru gukwirwo tiga uria mwerirwo tene nake Jesu riria mamuragire Yuthiku atumire gĩkuũ kĩingatwo mũraika kiuma igũrũ akĩhingũra mbĩrĩra Ngai akĩmũriũkia na ndericũkwo aremi iguai kana muikare ikorai matu kana muhinge gutiri watho mweru ukite ukoima iguru gukwirwo tiga uria mwerirwo tene aremi iguai kana muikare ikorai matu kana muhinge gutiri watho mweru ukite ukoima iguru gukwirwo tiga uria mwerirwo tene Mwathani Ngai witũ arogocwo mũkĩrĩega ariũ na arĩ a ithe witũ ndungata na ngombo cia wĩra wa Mwathani mũrĩega na mwĩna thayũ wa Ngai na mwĩna gĩkeno kĩa Ngai niĩ ndĩho na ndĩna thayũ wa Ngai witũ na ndĩna gĩkeno kĩa Ngai witũ na Jesũ Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno nĩ Mwathani thĩinĩ wa mũtũrĩre wakwa na mũikarĩre wakwa. Mwĩ karibu sana thĩinĩ wa mahoya-inĩ ma rũcinĩ
Umuthi ari muthenya witũ wa Tuesday uria twambagĩrĩria mahoya ma rũcinĩ kuma thaa 11 nginya thaa 1 kana thinacara na 55 hau ũguo, na tũgakĩgoca Ngai nĩ tondũ wa gũtwĩtĩkĩria gũkorwo twĩho. Rekei tũhoe nĩgetha tũthiĩ na mbere na ũtugi na ũtungata wa Ngai. Ngai wĩ mwega na wĩ mũtheru, Ngai wĩ mũiguatha na wĩ mũhoreri, rĩtwa rĩaku rĩrogocwo mũno. Nĩ thengio nĩ kũnjĩhokera ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ gũkorwo ndĩ kĩgongona-inĩ gĩaku. Nĩ thengio nĩ kũnjiguĩrĩra tha na kũnjĩhokera wĩra rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ thengio nĩ kũhe wĩra wa kũruta, rĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Ndahitha kĩgongona gĩkĩ thakame-inĩ theru ya Gatũrũme, ndahitha athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi thakame-inĩ theru ya Gatũrũme. Wĩ hinya mũingĩ Mwathani na ũrĩa ũtorania mũnene Ngai, kĩgongona kĩama tũrũĩrĩre no tũhotanĩre. Tũkĩambĩrĩria wĩra ũyũ twĩ moko-inĩ maku, tũgĩthoma kiugo gĩaku gĩtheru thĩinĩ wa ibuku rĩa Danieli twĩ moko-inĩ maku. Twetereire kũhotanĩrwo nĩwe maũndũ-inĩ mothe, na twetereire kũiguĩrĩrwo tha nĩwe Ngai kĩgongona kĩama. Hitha wĩra ũyũ nĩ tondũ nĩ waku, hitha andũ aku mũrĩithi ũrĩ hinya. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Eroreri a Mũrata wa Ngai TV nĩ tũramwĩtĩra mahoya marĩa magatongorio nĩ Archbishop John Gĩthirĩ, marĩa magakorwo kanitha-inĩ witũ wa Theophila Church itũra rĩa Njatha-inĩ. Mweri 3 mweri wena thimũ ĩgakorwo kũhoera wĩra wa moko maitũ, na tũkambĩrĩria kuma thinacara cia rũcinĩ nginya harĩa Ngai agatũteithia. Karibuni sana. Direction ya gũka ũkiuma na Marũrũi no ũke ũigue itũra rĩa Njatha-inĩ, na hau bara nĩ hakoragwo nduthi, na ũngĩmorĩrĩria kanitha wa Theophila Church harĩa ũrĩ nĩ megũkwĩrĩra. Na ũkiuma na itũra rĩa Kahawa West ũke na bypass bado no ũkũigĩrwo hau Njatha-inĩ barabara ya bypass, na mwĩ karibu sana. Amwĩthia mũno eroreri a Mũrata wa Ngai TV. Nĩ TV ĩngenagia mũno, rũcinĩ no nginya ndĩrore Bishop Gĩthirĩ, na ndathimaga na ciugo ciake njega mũno. Nyumagara wĩra-inĩ nĩ njiguaga andanimĩte mũno, na nĩ twarangagia na njeci ya nduthi, nĩ njũkaga ngacea nao kiugo kĩrĩa ahe, tondũ nĩ kiugo gĩa bata. Ona inyuĩ cokai kwĩroragĩra na nĩ mũkũrathimwo. Eno nĩ Mũrata wa Ngai TV. Mwathani Ngai witũ arogocwo mũno. Ũkĩhana atĩa kumĩrĩre tũkĩrĩgaine mũthenya wa Sunday? Nĩ njũĩ inyuothe mwĩna thayũ wa Mwathani na mwĩna gĩkeno kĩa Ngai na mwĩna hinya wa Ngai na mwĩna wĩhokeku wa Ngai witũ. Niĩ ndĩna thayũ na ngaigua kwĩnyihĩria Ngai mũno na kũgoca Ngai mũno nĩ tondũ wa ũnene wake. Nĩ kũrĩ andũ tũkoretwo tũkĩhoya nao me mathibitarĩ, na nĩ ndĩretĩkia Ngai witũ nĩ ekũmaririkana na nĩ ekũmahotanĩra, na toguo twahoya kuma ira
na nginya mathaa macio mwĩtĩkie Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. We ũtũmĩte rĩtwa rĩaku na we ũtatũmĩte, inyuothe mwĩ thibitarĩ-inĩ itiganĩte, Ngai amũrathime mũno mũno na mwĩke wega. Nĩ kũrĩ andũ mena Ikuru thibitarĩ rĩretwo Garebo, ndinanyita retwo kĩ, Ngai witũ mwĩtĩkie Ngai witũ nĩ amũhonetie, na mũgĩe na hinya mwerũ na ũhotani mwerũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ndioyagĩrĩra ũndũ ũcio arĩ ũndũ wa kawaida gũtũma prayer request kũrĩ niĩ, ndionaga arĩ ũndũ wa kawaida. Nĩ njoyagĩrĩra ũndũ ũcio arĩ ũndũ wa hinya na wa gũtĩĩrwo Ngai mũno, nĩ tondũ wa kuona nĩ njagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ngĩkũhoera na gũkorwo ũkĩona no ndũgame na thĩna waku na ruo rwaku, no kona no ndũgame na mũrigo ũcio waku. Ũguo Ngai akũrathime mũno mũno nĩ kũhe wĩra na kũnjĩra na niĩ ngagũthikĩrĩria. Twana tũu twĩrĩ twa mahatha, mwĩtĩkie Ngai atĩ gũtirĩ ũndũ Ngai atekũhota na gũtirĩ wĩra Ngai atekũruta. Gĩkuũ gĩtirĩ na hinya, gĩkuũ gĩtirĩ na hinya, muoyo nĩ wa Mwathani witũ Jesũ Kristo. Ũguo mũiganĩre, na to ũguo ndĩramwĩrire mwĩke ũguo, na twĩtĩkie Ngai witũ nĩ ekũhotana. Mũtigathikĩrĩrie atĩ anga nĩ mbũri mũtarutĩte, anga nĩ ndegwa mũtarutĩte, anga nĩ ũcũrũ mũtatwarĩte. Ambai mwĩtĩkie Ngai mũhone. Ona Jesũ Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno ũrĩa twĩtĩkĩtie, ahonagia mũndũ atambĩte kũheana ũhoro wa magongona, atĩ thiĩ ũkeyonanie kũrĩ athĩnjĩri Ngai na ũkarute kĩrĩa Musa oigire kĩrutagwo. Ũguo rĩ, nĩ kwamba kũhona na gũthiĩ kĩgongona-inĩ kwĩra Ngai nĩ thengiũ nĩ tondũ wa kũhonia. Na andũ arĩa manoka kuma tene tene nĩ moĩ ũguo nĩguo njĩkaga, na wĩra ũcio nĩguo Ngai akoragwo atwĩhokeire, kũhoyanĩra, kũnyitanĩrĩra, no ti kũrĩhia arĩa arwaru, kũmera mambe mahande mbegũ, anga mendie mĩgũnda, mathondekwo cancer ta mũtungatĩri ũmwe warĩ wakwa haha Thĩka. Nĩ ndeganaga na maũndũ macio. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na nĩ ngoragwo njĩtĩkĩtie kwĩ Ngai ũhonanagia, na tũngĩtĩkia hamwe na tũnyitanĩre hamwe, nĩ njũĩ Ngai nĩ ekaga maũndũ manene. Bwana asifiwe sana. Ũguo marĩtwa, na nĩ wega nĩ tondũ ũguo rĩu nĩ mũrageria, ti ta tene ũrandĩkaga ohoera tu na ndũroigua ũrĩa wĩtagwo. Rĩu nĩ mũrandĩka marĩtwa na ngakena na ngakĩra Ngai nĩ thengiũ nĩ tondũ wa kũnjigua. Tondũ ũgĩtũma prayer request, andĩka marĩtwa mocio ũrenda hoera, marĩtwa merĩ kana matatũ, na ũnjĩre wĩkũ. Na aingĩ ao nĩ ndĩmacokagĩria message na mwĩna ũiro ũguo. Ũguo rĩ, marĩtwa wandĩkĩte mũndũ nĩ ahotaga kũgweta rĩtwa rĩu, na ũndũ ũcio ũgakorwo wĩ wa gũtĩĩa Ngai mũno na wa kũgoca Ngai mũno. Ũguo Ngai amũrathime. Ndĩna marĩtwa maingĩ mũno mũno mũno, ndingĩmagweta mothe, na tondũ nĩ ndĩmũhoeire na ngetĩkia niĩ ndaria o kĩrathimo igũrũ rĩanyu na mume itanda-inĩ icio mũrĩ cia mĩrimũ. Ti gwĩtungumania, ti kana gũka ũkagũithanio kanitha. Andũ metĩkagio ũtagũithanĩtio, ũtarũndanĩtio, ũtakinyĩtwo ngingo ndũngĩhona. Kiugo kĩmwe kĩa Ngai, mũgambo ũmwe wĩna ũingĩ wa wĩtĩkio nĩ ũhonanagia. Ũguo Ngai amũrathime na mwĩke wega
na Ngai amũtwaranirie inyuothe. Andũ arĩa marĩ mwena wa Mombasa, he mũndũ ũranjĩrire kũndũ gwĩtagwo Kisauni na ahĩte mwĩrĩ wothe. Mũrimũ ti kũhĩa nĩ maĩ, ti gwĩtagwo atĩa, kũromboka, tũrĩa twarombokaga kanua, ũkona tũrekĩrwo nyamũ ĩtagwo GV, na he mũndũ ũrandirikanatie GV mũthenya ũngĩ, akaromboka mwĩrĩ wothe, akagĩa na maĩ mwĩrĩ wothe. Na kũu ũrathiĩte ũkerwo nĩ kĩrumi. Kĩrumi kĩu nĩ gĩakuĩirwo mũtharaba-inĩ. Nĩ mũrimũ, niĩ ndĩrawĩtire mũrimũ. Ona ndinawĩta ndwari, nĩ mũrimũ. Na tondũ ũranjĩrire mamu wanyu akuire nĩ tondũ wa ũndũ ta ũcio, ũguo bamĩrĩ yanyu yetereire ũkue, noguo makwĩrĩte atĩ wonanie harĩa ũgũthikwo, monie harĩa ũkũhunjĩria o ũguo ndĩrakwĩrire, monie harĩa ũkũrũgama ũkĩhunjia, ti harĩa ũgũthikwo. Bwana asifiwe sana. Maithori macio mothe ũraitire, kĩrĩro kĩu ũrarĩ nakĩo nĩ tondũ wa gũkwĩra nĩ ũgũtũũra muoyo mwarĩ wa ithe witũ, ĩtĩkia Ngai. Niĩ ti niĩ. Na no ũgũka kĩgongona-inĩ wĩre Ngai nĩ thengio. Na andũ nĩ merutaga ũmwe, andũ aingĩ na mahonio nĩ gũconoka maconokaga. Ndũkanaconokere mwathani ũyũ, ndũkanaconokere Ngai wa igũrũ, kuga nĩ agwĩkĩire. Nĩ ndirikanaga he mũndũ ũmwe ndahoire Gĩthũrai kana gake, Gĩthũrai gĩkĩ kĩa 45, na ndoimaga hau Roysambu ndaikaraga ha Zimmerman, ndathiaga gwake o mũthenya ngĩthiĩ thikũ 21. Na mũthuri arutaga wĩra na bengi o ĩmwe iria nene thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya, ona mũtumia arĩ o banka. Ngĩhoera mwana wao mũno, no Ngai nĩokire akĩnjĩra atĩrĩrĩ, kanitha gaku nĩ kanini, tũtingĩhota gũka gũcokia ngatho. Ũguo nĩguo anjĩrire, tũgũthiĩ kanitha iria nene. Nĩ tuonete maũndũ maingĩ mũno ũtungata-inĩ ũyũ, na nĩ kũira na kũnyarara. Ũguo nĩguo mũthuri ũcio na mũtumia ũcio manjĩrire. Na mũtumia akĩnjũria, tũtiũĩ kana nĩ kanitha waku nĩ ũrĩ account, tondũ igongona rĩa gũcokia ngatho tũrenda kũruta igongona inene, na tũrenda gũthiĩ kanitha-inĩ ũrĩa mũnene tuge ũrĩa Ngai atwĩkĩire. Na no magĩthire kanitha-inĩ ũmwe mũnene thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. Ngai nĩ mwega, tondũ no magĩcokire magĩgĩtiga mawĩra na magĩthiĩ icagi-inĩ, na tũtikĩrĩganĩte nao. Ndũkaigue guoya gũcokia ngatho, ndũkananyarare harĩa kĩondo kĩambĩirwo. Gĩikaro kĩrĩa atumia maikaraga thĩ makĩrĩa regeca, makĩambaga ciondo, magĩtumaga beads tene, gĩakoragwo kĩhana ta kĩgongona. Airĩtu no mataragwo na handũ hau ikĩro ciondo wairagwo. Ũguo rĩ, ndũkanaire harĩa wambararĩrio nĩ Ngai. Andũ aingĩ nĩ manyararaga mũno harĩa mambararĩrio nĩ Ngai, nĩ kuona nĩ magĩkinya. Na mũndũ acokaga gũconoka arĩ o wiki. Ũguo mwarĩ wa ithe witũ ndũkamake. Ũranjĩrire mama wanyu arakwĩrire atĩ mũrimũ ũcio nĩguo woragire nyũkwa, nĩguo woragĩte cũguo, na rĩu nĩona onawe nĩ ũgũkua. Mwĩre ca twĩera-inĩ ya gũkararia gĩkuũ, na twĩ mwaka-inĩ wa gũkararia gĩkuũ. Na oguo ndĩrakwĩrire atĩ o hau mareterera hakarũgamwo mathiko-inĩ maku, noho ũkũrũgama ũkĩambararia na uge Jesũ nĩ Mwathani, ũkĩambararia Mwathani, wambararĩtie moko maku na igũrũ,
ti mundu araikara arugamite mathaa maria maingi ona utuku tondu angihota guikara thi. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Aranjĩrire nguo ciake nĩ nyamũ ici twenjagwo nacio, itambaya ici twenjagwo nacio tũhumbagĩrwo rĩ, nĩ ciatumagĩrwo tondũ icio nĩ njaramu mũno itikũhutia mwĩrĩ. Ngai witũ nĩ mwega. Rekei ndĩmwĩre, rekei tũhoyanagĩre mũndũ na ũrĩa ũngĩ na mũkanyitĩrĩra kĩgongona gĩkĩ tondũ nĩ njũĩ ona ingĩ anyu marĩ ona ũira igũrũ rĩa wĩra ũrĩa Ngai witũ arutĩte. Nĩ mawĩko ma Ngai, nĩ hinya wa Ngai na nĩ ũtorania wa Ngai witũ. Ũguo rĩ, kei tũgoce Ngai, twambararie Ngai na twĩhoke Ngai tondũ Ngai ndarĩ hĩndĩ wĩ gũcenjia ona kana agarũrũke. Mahoya nĩmo hinya wa theru othe. Njaragia ũhoro wa mũndũ ũmwe tu ũrĩa wahutia ngoro yakwa na ũrĩa ndona thĩna ũcio nĩ wakĩra tondũ mathĩna matigananaga. Ndĩroiga acio angĩ matirĩ na mathĩna tondũ o mũndũ arĩ thĩna wa levo yake, no ariũ na arĩ ithe witũ, mũndũ ũrara arũgamĩte agatinda arũgamĩte nginya makinya macio arũgamĩte namo no maromboku. Ruo rwake rwaiherithanio. Ũguo ndĩrakwĩrire thikũ 7 itithira maĩ macio mataniarĩte mwĩrĩ, ũguo nĩguo na ndũgũkua. Bwana asifiwe sana. Ndũgũkua. Esther Ngonyo, ndũgũkua. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai witũ nĩ arĩ tha. Ndũkamake nĩ mũndũ wothe ũkũiraga kana ũkũhũthagia, ndũkanaigua ũkĩmaka. Ona maitho twĩragwo nĩ mairaga kĩndũ matangĩnina. Na niĩ nĩngoragwo ndĩhumbĩte nguo ĩyo, kũnyũrũrio, kũirwo, kũhũthio. Icio nĩ irio citũ. Icio nĩ irio citũ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Bwana asifiwe sana. Ũguo ona inyuĩ kanitha wa Mwathani, atirĩrĩri bũrũri, mathanwa ma wĩra wa Ngai, rĩrĩa mũkũhoya nengeranagai andũ arĩa othe tũrahoera na Ngai nĩ egwĩka maũndũ manene. Nĩ maũndũ maingĩ mũno mangĩona ndingĩhota gũtinda ngĩaria tondũ ũira kaingĩ na kaingĩ nĩ ũtũmaga atungatĩri magĩe na spirit ya pride. Ũira nĩ wendagia roho wa mwĩtĩo, na nĩ nyonaga arĩ o wega tondũ no wĩkagĩra kanitha wa Ngai hinya, no nyonaga arĩ o wega ũgathiĩ kwĩyonania kũrĩ andũ anyu tondũ nĩo moĩ kana ũrarĩ mũrwaru kana ndũrarĩ mũrwaru. Tũciangĩtigana nao, ũgacoka ũgagĩthiĩ kwĩyonania kũrĩ athĩnjĩri Ngai na ũgagĩthiĩ kĩgongona-inĩ ihinda rĩrĩa rĩathĩrĩirio rĩakinya. Na by the way, to nginya ũthiĩ rĩrĩa kwĩna andũ. Igongona rĩaku rĩa kũringĩrwo kĩama to nginya ũthiĩ ũkarĩrute mbere ya andũ atĩ andũ mone. No ũthiĩ nyũmba-inĩ ya Ngai ona wĩ wiki, wambararie moko na igũrũ wĩre Ngai nĩ thengio nĩ tondũ nĩ ũrahonirie. No ithuĩ twendaga rĩrĩa andũ maihũrĩte nĩgetha andũ mone moke. Bwana asifiwe sana. Ngai aromũrathima na aromũhe ũũgĩ na ũmenyo maũndũ-inĩ mothe. He mũndũ ũmwe wahonirio nĩ Mwathani na
nĩ ndoraga ũhoro wa ndungata ĩyo kũhonio. Mwathi wake ndendaga mwathani athiĩ gwake, tondũ oigire mwathani, niĩ ndiagĩrĩirwo ũtonye gwakwa, ndiagĩrĩirwo nĩ ũtonye nyũmba yakwa, no mũgambo waku kana kiugo gĩaku nĩ gĩkũhonia ndungata yakwa. Bwana asifiwe sana. Mũgambo waku, kiugo gĩaku nĩ gĩkũhonia ndungata yakwa. Ndiagĩrĩirwo nĩ ũtonye nyũmba yakwa, no kiuge kiugo kĩmwe na ndungata yaku nĩ ĩkũhona. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Kiugo kĩu nĩ tũkũrorerwo harĩa kĩrĩ. Ndiagĩrĩirwo nĩ ũtonye nyũmba yakwa, nĩ ũkũnjĩra harĩa kĩrĩ, na nĩ njũĩ Ngai no egũgĩtũteithia. Atĩ ndiagĩrĩirwo nĩ ũtonye nyũmba yakwa, no kiuge kiugo kĩmwe na ndungata ĩyo yaku nĩ ĩkũhona. Na ũhoro wa kũhona na kũhonio nĩ Ngai nĩ ũhoro mũritũ mũno, tondũ gũtirĩ kamũrimũ gatigaraga. Gũtirĩ mũrimũ ona ũmwe ũtigaraga ihinda rĩrĩa wahonio nĩ Mwathani. Bwana asifiwe sana. Nĩ ũkũnjĩra harĩa kiugo kĩu kĩrĩ, na nĩ ũkũnjĩra nĩ page cigana, tondũ o harĩa tũrĩ no mũgambo ũmwe tu tũkwaria wa Mwathani, no kiugo kĩa Ngai tũkwaria, na twĩtĩkie andũ a Ngai nĩ mekũhona. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na Ngai witũ nĩ mũigua tha. Thayũ na gĩkeno nĩ cia Ngai, na ũtugi wothe nĩ wa Ngai. Ici ciakwa nĩ irakũra. Na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na Ngai witũ nĩ mũigua tha. Oho ndihorithia na gũkũ. Ngai amũrathime mũno mũno na mwĩke wega, na Ngai amũtoranĩrie mũno maũndũ-inĩ mothe, na mũgĩe na wĩhokeku, na mũmenye Ngai witũ arĩ hamwe na inyuĩ, na Ngai witũ nĩakwa ndĩrarehe messages nĩ kũrĩanga mũno tika nĩ Mathayo 8 thengio wa Njiro page 11-12. Nĩ Mathayo 8. Mathayo iriganĩtie naki na Mariko. Nĩ wega nĩ tondũ woguo mũkoragwo mwĩ maitho mũno. Kiugo gĩkĩ ndenda gĩkinyĩre andũ arĩa othe matũmĩte prayer request. Na arĩkia gũtonya Kapernaumu
Mathayo 8 kwambĩrĩria 5, Matthew chapter 8 verse 5. Na arĩkia gũtonya Kaperinaumu, mũnene wa athigari 100 agĩũka kũrĩ we akĩmũthaitha, akĩmwĩra atĩrĩ, Mwathani, ndungata yakwa nĩ ikomete nyũmba, ĩrwarĩte mũrimũ wa gũkua ciĩga, na nĩ ĩhĩirwo mũno. Nake akĩmwĩra atĩrĩ, nĩ ngũka ndĩmĩhonie. Mwathani Jesu Kristo akĩra ndungata ĩno, mũnene ũyũ wa athigari 100, akĩmwĩra nĩ ngũka nĩgetha honie ndungata ĩyo yaku. Na kiugo gĩkĩ nĩ ngũka ndĩmĩhonie, nĩ kwenda ũgĩtaũre na njĩra ĩngĩ. Hĩndĩ ĩyo mũnene ũyũ wa athigari 100 ta thikĩrĩrie statement yake, no thikĩrĩrie icokia rĩa Mwathani witũ Jesu Kristo, atĩ narĩkia gũtonya Kaperinaumu, mũnene wa athigari 100 agĩũka kũrĩ we akĩmũthaitha. Amũthaitha atĩa? Gũthaithana githĩ ti mahoya? Akĩmwĩra atĩrĩ, Mwathani, ndungata yakwa nĩ ikomete nyũmba, ĩrwarĩte mũrimũ wa gũkua ciĩga, na nĩ ĩhĩirwo mũno. Ũmenye ĩno nĩ ndungata, na ũndũ ũcio nĩ ũmakĩtie mũno off late, tondũ andũ aingĩ ona arĩa ndĩrahoera marehetwo nĩ arata ao, na marehetwo nĩ andũ. Bwana asifiwe sana. Ĩrwarĩte mũrimũ wa gũkua ciĩga, na nĩ ĩhĩirwo mũno. Ũyũ nĩ mũruti wa wĩra wa mũnene wa athigari aya 100. Nathiĩ kwĩ Mwathani amwĩra, nĩ ndungata yakwa nĩ ĩrwarĩte mũrimũ wa gũkua ciĩga, na nĩ ĩhĩirwo mũno. Nake akĩmwĩra atĩrĩ, nĩ ngũka ndĩmĩhonie. Nĩ Jesũ ũrahonania, nĩ ngũka ndĩmĩhonie. Haya, na mũnene ũcio wa athigari 100 akĩmũcokeria akĩmwĩra atĩrĩ, Mwathani, ndiagĩrĩire atĩ ũtonye nyũmba yakwa, no kiuge kiugo na ndungata yakwa nĩ kũhona. Niĩ ndarũthĩrĩirie Mwathani, nĩ ndona kiugo gĩaku nĩ kĩiganu, tondũ na gwakwa nĩ gũthogothanu, gwakwa gũtikarĩte wega. Jesũ agĩtĩkĩra gũthiĩ amĩhonie. No mũnene wa thigari akĩmũcokeria akĩmwĩra atĩrĩ, Mwathani, ndiagĩrĩire atĩ ũtonye nyũmba yakwa. Ciugo ici nĩ nditũ harĩ mũthuri, tondũ nĩwe ũĩ mathĩna marĩa atigĩte mũciĩ. Nĩ kũrĩ andũ ona manaconoka macereirwo nĩ ageni kwao mĩciĩ, nĩ ũrĩa rĩngĩ atumia mathogothanirie. Ũgakoraga mũthuri nĩwe ũrahanga, ũgakoraga nĩwe ũrarugĩra andũ ngima, nĩwe ũragũrĩra andũ nyama na akamakarangĩra, kana agetia ihĩ. Mũnene ũyũ akĩra Mwathani, ndiagĩrĩirwo nĩ ũtonye nyũmba yakwa, no ĩtĩkĩra tuĩ uge kiugo kĩmwe, ndungata ĩno yakwa ĩhone. Kiugo gĩkĩ ari na arĩ ithe witũ, ũngĩtaũrĩrwo nĩ Roho Mũtheru wa Ngai, Mwathani etĩkĩrĩte gũka gwaku, ũkamwĩra ĩ noguo Mwathani, no ndigaine nĩ ũtonye gwakwa. Nĩ gĩko kĩrĩa gĩkuo, nĩ thĩna ũrĩa wĩkuo, gwakwa gũtirĩ mĩbango, no gwaku kwĩ mĩbango Mwathani. Onawe nĩ kũrĩ andũ mangĩkwĩra nĩ megũcera gwaku mere ĩhĩ, nĩ ngũmũhe riboti, tondũ ndũramenya moka rĩngĩ mekwĩrwo atĩa na mekwĩrania atĩa. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku.
Nduramenya mekwirwo atia, mekunyitwo geni atia. Ngai witũ tũiguĩrĩre tha. Ũyũ nĩ ũritũ wa mũciĩ warĩ ho. Nĩ ũrũrũ wa mũciĩ warĩ ho, na ũrũrũ wa mũciĩ ũkoragwo hana ũrũrũ wa kũũraga. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Na Ngai witũ nĩ arĩ tha. Na ti andũ othe manyitaga andũ ũgeni mũciĩ makorwo makĩmanyita na gĩkeno. Ti andũ othe manyitaga andũ ũgeni mũciĩ. Ti atumia othe manyitaga ageni mũciĩ. Kwanja ageni a mũthuri na akwa mũthuri matinyitagwo ũgeni wega na muge amen ni atumia. Rĩu nĩ nyonaga mũnene ũyũ wa thigari nĩ ariga ũrĩa ndathi na mwathani rĩ. Ningĩ ndigũthiĩ kũnegenio njũrio ningĩ nake nũ ũyũ wandehera ũndehagĩra andũ ndĩmarugĩre. Ndingĩtĩkĩra gũterorĩti maũndũ ta maya. Bwana asifiwe sana. Nĩ ũndũ wona mũthuri wĩtĩaga. Rekei ndĩmũmbũrĩre ta mũthuri. Ũkĩmenya atĩ ona ũtarĩ kuo ageni aku mangĩthiĩ gwaku mekũnyitwo ũgeni marĩe na manyue na marĩrio wega. Ũndũ ũcio nĩ ũtũmaga mũthuri etĩye. Bwana asifiwe sana. Nĩ ũtũmaga mũthuri akene. Ona ndũrona kĩndũ kĩega to ũkĩmenya ngombo ciaku iria wĩ nacio atĩ kũngĩcera mũndũ to nginya merwo heai mũndũ ũyũ tũmaĩ twa kũnyua. Nĩ meĩraga. Ũndũ ũcio ũkoragwo wĩ wa bata mũno. Mũndũ na kĩndũ thĩna, mũtumia atuĩke mũkarĩ, ngombo ciake ituĩke ngari, andũ othe arĩa me hau matuĩke akarĩ. Mũthuri na ngĩigua gwake nĩ gũcerirwo nĩ kũmakamakaga. Nĩ mũhingũrĩirwo. Nĩ mũkorire nyina wa andũ. No nĩ mũingĩrire aca tũikarire o hau nja atwĩra mbaĩ. Bwana asifiwe sana. Nĩ mũĩ kũnyita andũ ũgeni nĩ kĩheo. Kũnyita andũ ũgeni nĩ kĩheo. Thĩinĩ wa bamĩrĩ-inĩ nĩ ũkoragwo ũkĩrwo ndũranjĩrĩte nĩ ũroka na ageni. Nĩ ndakwĩrĩte ndĩroka na ageni, gũtirĩ cukari gũtirĩ mũtu. Mũthuri ũyũ akĩra Jesũ ĩhĩ, niĩ nĩ ndungata yakwa ndwaru na to gũkorwo ndungata ĩno nĩyo yarugagĩra mũthuri ũyũ, nĩyo yamũhũragĩra bathi, nĩyo yamenyaga kĩrĩa kũrĩa na kĩrĩa kũnyua, tondũ mĩciĩ-inĩ yake gaciri andũ aitũ. Mwathani arogocwo. Twĩtĩkanĩrie mĩciĩ-inĩ ya gacire, thayũ nĩ wagire, gĩkeno nĩ kĩagire, na nĩ ũtũnganaga na mũthĩ ũtarĩ mwega wĩ ndĩrĩ njega. Ndĩrĩ njega ndĩtũnganaga na mũthĩ mwega nĩguo njiguaga. Atĩ no kiuge kiugo na ndungata yakwa nĩ ĩkũhona. Aria tu o mũgambo ũmwe na ndungata yakwa nĩ ĩkũhona. Nĩ ũndũ ona niĩ ndĩ mũndũ wathagwo. Ndĩ mũndũ wathagwo. Na ndĩna athigari njathaga. Na ndera ũmwe thiĩ nĩ athiaga. Ona ndera ũngĩ ũka nĩ okaga. Na ningĩ ndera ngombo yakwa ĩka ũũ noguo ĩkaga. Mwathani arogocwo. Ngombo ĩno yakĩrĩ njathĩki harĩ mwathi wayo. Tageria gwĩciria ũhoro wa ngombo ĩno, wone nĩkĩ gĩatũmaga mwathi wayo amĩarĩrĩrie kũrĩ mwathani witũ Jesũ Kristo. Ũmenye nĩkĩ gĩatũmaga ĩthaithanĩrĩrwo
Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na ndirĩ ndathoma no nĩ ngũgĩtuĩria ti itherũ tatiga nĩ ngorora nĩ ngũmwĩra andũ a Ngai ndirĩ ndona mũtumia ũtwarĩte mũthuri wake ahoerwo kana nĩ kũrĩ na niĩ ndĩrathoma ngariganĩrwo nĩ harĩ mũtumia watwarĩte mũthuri wake ahoerwo tiga ũrĩa nyina wa Elizabeth thĩinĩ wa ibuku rĩa Mathayo gathuri anga matiarwaraga na atumia anga matiatwaragwo kwĩ Jesu metwaraga mũndũ kĩbiake ndirathoma handũ although ndigithomete Biblia yothe kana ngo nĩthomete ngariganĩrwo atĩ nake mũtumia ũyũ agĩthiĩ akĩrũgama na mũthuri wake akĩra Mwathani mũthuri wakwa nĩ mũrwaru tũiguaga ndungata arata anga mĩciĩ anakorwo makĩrĩ ho matiakĩrĩ aingĩ mĩciĩ yakĩrĩ na mathĩna mũtumia ũrathiĩ kwarĩrĩria riake niĩ ndionete inyuĩ nĩ muonete andũ a Ngai ta njĩrai tũthome tondũ ndĩmwĩraga itikĩhinyagia mbugi mũthuri ũyũ akĩarĩrĩria ndungata yake atĩ niĩ ririkana ndĩ mũndũ wathagwo na ndĩna athigari njathaga na ndera ũmwe thiĩ nĩ athiaga na ndera ũngĩ ũka nĩ okaga agakaba hake andĩkĩtwo na ndera mũtumia wakwa ũũ nĩ ekaga guo hatiandĩkĩtwo na ningĩ ndera ngombo yakwa ĩka ũũ noguo ĩkaga nake Jesu aigua ũhoro ũcio akĩgega akĩra arĩa mamumĩte thutha ngũmwĩra atĩrĩ nama ndirĩ ndona gwĩtĩkia kũnene ũũ ona Isiraeli guothe ndirĩ ndona andũ aingĩ nĩ ndungata ciao maragĩrĩria ũyũ nĩ mũnene mũno nĩ mũndũ mũnene no tondũ wa kũrorwo wega nĩ ndungata yake yarwara akona ndarĩ na wa kũmũhiũhĩria tũmaĩ na nĩguo ithinĩkanagio marutire gũthinĩkanio hĩndĩ ya Sara ti hĩndĩ marutire gũthinĩkanio mũruti wa wĩra angĩthakara kwĩ mũtumia na arute wĩra wega kwĩ mũtumia akorwo tũratũ nĩ arahura wega akoragwo arĩ thireti tondũ ahota gũtuĩka hagario rũcinĩ rũu Bwana asifiwe sana na ndikiona makĩgũrĩrwo makuo manene we mũgwĩkĩra makuo manene atumia nĩo mathicaidaga ũkagũrĩrwo magĩkuo gĩtarĩ na shape gĩkuo kĩ uniform kĩho kĩhana kũngũrũ ũthaka wa Hagari ũkĩgeria kũhithwo no atuĩkire nyina wa rũrĩrĩ Bwana asifiwe sana Ngai witũ nĩ mwĩhokeku angĩ mekirithagio kĩmũbuto bagĩkĩrohwo na mũcibi haha ta andũ a taekwondo nĩ muonaga andũ a taekwondo ũrĩa na karate makuo ta macio ma andũ a karate nĩmo mekĩrithagia andũ a wĩra kana mĩcati ĩho ya thukuru na wakorwo Hagari waku nĩ arĩ ũthiũ mũthaka mwega akohithio gĩtambaya na njuĩrĩ yake ĩngĩkorwo ĩthaka ya kũgwa na mũtumia waku nĩ gathangari gathangari keho kahana ndengũ nĩ he tũcuĩrĩ twĩho twa atumia tũhana ndengũ tũtengũ tũrĩa twa green tũcuĩrĩ tũtakũraga arora njuĩrĩ ya Hagari wake ma akarora akona njuĩrĩ ragwĩra gũkũ Hagari ona kũu nĩ thĩna wa ihinda nĩ njĩra nĩ rũgano ũrathondeka Bwana asifiwe sana akohithio gĩtambaya na akerwo enje njuĩrĩ ĩyo nĩ madam Bwana asifiwe sana mũthuri ũyũ arĩ na thĩna rekei twĩtage thĩna ararĩrĩria ona ti mwana wake ona ti mũtumia wake na ti brother yake kaba nyina wa Elizabeth wathire kwarĩrĩria riake akĩmwĩra ndĩrenda mũikarage mwena wa ũmotho na mwena ũmwe wa ũrĩo na hĩndĩ ĩyo marĩete nĩ mathurĩtwo
Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Ngai arotũiguĩrĩra tha. Ko tũrona nginya ona atumia arĩa matagĩaga ciana nĩ gwĩtwara metwaraga mbere ya Ngai kana Ngai akamakora. Tathiĩ kwa Manoa. Ti prayer request yatwarĩtwo. Nĩ mũraika wa Ngai wathire kuo. Mĩciĩ ti hĩndĩ yambĩrĩria mathĩna. Tathiĩ kwa mũndũ ũgwĩtwo Iburahĩmu. Ngai nĩ kũmakora makorire kwao. Na Sara agĩthengio mũcemanio-inĩ agĩikio riko. Aiguagĩrwo ũhoro ndirica-inĩ gũtũ kũu gwake athikĩrĩirie. Akĩigua nĩ kũraciaranwo kũu agĩtheka. Tara mũndũ ta Hana. Bwana asifiwe sana. Niwe wetwaraga kĩgongona-inĩ kwĩhangia, atumia mwĩhangiei biũ. Athuri na ithuĩ twĩhangie. Mwathani arogocwo tũgatũngana mũciĩ hwaĩ-inĩ. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na Ngai witũ nĩ mũiguana. Maũndũ maya ndĩrarĩria andũ agima. Tũtiende twakĩrutia gũgĩthoma na inyuĩ atĩ nĩ kũrutana ithuĩ tũrarutana. Ũguo rĩ, tareke ngũcokere kuma raini ya 5 Mathayo 8:5. Na arĩkia ũthikĩrĩrie statement ĩno na arĩkia gũtonya no menye Kaperinaumu ĩno Kaperinaumu. Jesu atua kũrumwo arumithanagio nayo nĩ andũ ningĩ a Nazarethi. Kaperinaumu nĩ ĩrĩ ũhoro. Na gũkũ no kuo ningĩ akĩingĩra kĩhingo-inĩ gĩa Kaperinaumu. Kiugo kĩa Ngai kiugaga athire gũtonya akĩrũgamio mena Simon Peter. Agĩtio mbia cia igoti. Agĩtio mbeca cia igoti. Gũkũ Kaperinaumu kwĩna ndeto. No kuo athuri matiganĩirio nĩ atumia ao. Mararĩrĩra ndungata ciao. Na ndarũthĩrĩirie nĩ nyonaga ndungata ĩno ta yarĩ ya mũtumia. Nĩ herĩtwo yarĩ ya mũtumia kana ya mũndũrũme. Haya. Na arĩkia gũtonya Kaperinaumu, mũnene wa athigari 100 agĩũka kũrĩ we, akĩmũthaitha, akĩmwĩra atĩrĩ, Mwathani, ndungata yakwa nĩ ĩkomete nyũmba ĩrwarĩte mũrimũ wa gũkua ciĩga, na nĩ ĩhĩirwo mũno. Nake akĩmwĩra atĩrĩ, nĩ ngũka ndĩmĩhonie. Na mũnene ũcio wa athigari 100 akĩmũcokeria akĩmwĩra atĩrĩ, Mwathani, ndiagĩrĩire atĩ ũtonye nyũmba yakwa, no kiuge kiugo na ndungata yakwa nĩ ĩkũhona. Nĩ ũndũ ona niĩ ndĩ mũndũ wathagwo na ndĩna thigari njathaga, na ndera ũmwe thiĩ nĩ athiaga, na ndera ũngĩ ũka nĩ okaga. Na ningĩ ndera ngombo yakwa ĩka ũũ noguo ĩkaga. Nake Jesu aigua ũguo akĩgega, akĩĩra arĩa mamumĩte thutha, ngũmwĩra atĩrĩ nama, ndirĩ ndona gwĩtĩkia kũnene ũũ ona Isiraeli guothe. No ngũmwĩra atĩrĩ, andũ aingĩ nĩ makoima kũrĩa irathĩro-inĩ na kũrĩa ithũĩro-inĩ maikare thĩ hamwe na Iburahĩmu na Isaka ona Jakubu ũthamaki-inĩ wa igũrũ. No ciana cia ũthamaki ũcio nĩ gũikio igaikio na njanduma-inĩ, na kũu nĩkuo gũkagĩa kĩrĩro na kũhagarania magego. Nake Jesu akĩra mũnene ũcio wa athigari 100, wĩthiĩre ũrĩkwo ta ũguo wĩtĩkĩtie. Nayo ndungata yake ĩkĩhona oro thaa ĩyo. Mũthuri ũyũ no nginya angĩakenire tondũ erirwo ĩkwo o ta ũguo wĩtĩkĩtie, ndigũtinda ngĩgĩũka gwaku. Toko mũthuri ũyũ narĩagĩra servant quarter. Ĩtagwo DSQ. Ndiũ ũrĩa mũciĩtaga. Toko nĩkuo arĩagĩra, nĩkuo arugagĩrwo. Bwana asifiwe sana. Gwĩciria ũhoro wa tũmĩciĩ ti hĩndĩ twarutia gũkorwo tũgĩthogothana. Anene nĩ mageragĩra thĩna-inĩ wa atumia na athuri. Nja hangĩkinya mũtumia one nĩ mwaiganana kana mũthuri akĩone gũtirĩ mwega na gũtirĩ mũũru, othe nĩ a Ngai. Ũguo mũthuri ũyũ no nginya angĩathaithanire, ũguo itiga gũka tu Mwathani, tondũ ndikwenda njũrio kĩũria nĩ mũtumia wakwa, ningĩ ndambĩrĩria gũceria arata. Korwo no warie tu mũgambo waku rĩ, tondũ Ngai witũ no mũhano wa mũndũrũme akĩmenya ũrĩa gũtaria, akĩmwĩra ũrekwo ta ũguo wĩtĩkĩtie. Bwana asifiwe sana.
urwekwo otoguo witikitie kana korwo hihi muthuri uyu ri munene wa thigari igana ri mari hindi ya Nil by mouth ni kuri hindi kinyaga uguo mucii gukandikwo na capital letter ngoro-ini na meciria-ini Nil by mouth. Andũ arĩa maruta wĩra thibitarĩ nĩ ũkoraga mũrwaru andĩkĩirwo Nil by mouth, na gũgakorwo rĩngĩ ona mĩciĩ nĩ gũkoragwo mũrimũ ũcio ũkoragwo wondi. Ndiũĩ kana ũndũ ũcio nĩ wagĩthirire, ndiĩrĩgĩte kuona karĩmbo kandĩkĩtwo Nil by mouth rĩrĩa thiaga kuona arwaru. Rĩu nĩ gũkoragwo na ũndũ ũcio, na ũgakoraga rĩngĩ hihi mũthuri ũyũ rĩ yarĩ hĩndĩ ya Nil by mouth na ndungata yake nĩ ĩrwarire na nĩ waragia nayo. Bwana asifiwe sana. Akĩmũthaithanĩrĩra harĩ Mwathani, akĩmũthaithanĩrĩra harĩ Mwathani Jesũ, ahoyaga tu ahone, ona kaba muongagĩrĩra mũcara ahonete, na to umenye nĩwe ũbutaga wĩra, mũruti wa wĩra ũkaigua ngoro nĩ yainama. Niĩ ndanakorwo na mũirĩtu mwega wa wĩra wĩtagwo Stella, na Ngai amũrathime arĩ o harĩa arĩ, tondũ nĩ akĩonire mũciĩ gatagatĩ-inĩ ka airĩtu arĩa ndanandĩka a kũndungata nginya kanitha-inĩ nginya gũkũ mũciĩ ona kũ, ta rũciaro rwake Ngai arũgaĩre ũthĩnjĩri. Ana ndungata ũtungata wa magegania mũno. Nĩ mũndũ angĩndungata wega ona kana mwĩrwo mwĩndũgũ kana twĩ ndũgũ biũ, tondũ ndũngĩtungata mũndũ wega mũndũ ũthũire, na ndũkanahute mũndũ atĩ tondũ nĩ wambĩrĩria kwĩrwo anga mwĩndũgũ anga nĩkĩ ũrenda kũ-proof. Unakaa ngumu kama chuma ya zamani, chuma ya dosi. Ihinda rĩake rĩakinya rĩa gũthiĩ athiĩ, na Ngai akĩmũrathimĩra mũciĩ. Niĩ ndirĩ tũthuri tũrĩa wandĩkaga mũirĩtu mwega ũgatuĩka atĩ nĩ aragũtungata wega, nĩ arakũrora wega, atĩ ngamũbuta nĩgetha ngenie mũndũ. Ũgũtigwo hau ũkĩnegena wĩ wiki, nitamtetea mpaka mwisho. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Athuri tigagai guoya, atumia nĩ mamwĩkĩrire heho. Nĩ ndirikanaga he mũthenya ndĩraririkanĩte Stella ndĩrera Ngai, ngĩambararia moko harĩa ndĩkĩra Ngai ndathimĩra mũirĩtu ũcio, ndathimĩra mwana ũcio wake, tondũ rĩrĩa arĩ moko-inĩ makwa andungatire na ngoro theru, meciria matheru. Nĩ kĩheo kĩa Ngai. No ihinda rĩake rĩakinya rĩa kũhika, akĩnjĩra rĩu ndati nĩ ngũthiĩ, na ti wĩra ndatiga, kengake gwakwa. Bwana asifiwe sana. Na korwo ndĩratungata gũkũ gũkuhĩ, ndingĩatiga wĩra, ndingĩatiga wĩra. Arumagwo rĩmwe akarumwo akorwo nĩ hinya, akaga thayũ, ngamwĩra rĩu ũrarĩrio nĩkĩ, ũgũtinda rĩu ũkĩrĩra, ũramakio nĩkĩ? Bwana asifiwe sana. Ũhonokio wakwa harĩa ũkinyĩte ti wa kũrangĩrwo. Ũngĩkona wĩ rebo-inĩ ya ũhonokio wa kũrangĩrwo, atĩ nginya no gĩka ariũ na ithe witũ counseling, atĩ he mũndũ ũrũgamĩte hau mũthigari ndũkae kwĩhia, ũcio nĩ ũhonokio wa ũrimũ na wa wana, ũcio ndikoragwo naguo niĩ. Ingĩremwo nĩ kwĩmenyerera, ingĩremwo nĩ kwĩrĩithia mĩthiĩre-inĩ yakwa, ndũngĩhota kũndeithia we. Na gũkaga airĩtu aingĩ, atumia athomu, athaka, no ngiuga ndikwenda ũrimũ wa kũrũgamagĩrĩrwo hau atĩ nĩ athuri a kanitha na atumia, atĩ aya nĩ wamenya nĩo magũithagia mũhunjia. Kũgũaga mũndũ ũrĩa ũrenda kũgũa, na mũndũ wa kĩbaba rĩ ndangĩhona atarĩ mũhoere.
Bwana asifiwe sana. Ngai witũ arotũteithia. Ũhonokio wa kũigĩrwo security nĩ kĩrĩndĩ ũcio ndirikoragwo naguo. Nĩ ndoimire level ĩyo mĩaka ta 30 mĩthiru kana 40. Nĩ kũrĩithio nĩ kiugo kĩa Ngai. Na arĩa mwana oka wabici gwakwa nĩ mũũyũ na twaragia tũgatheka. Rĩu nĩ theko ĩyo no ĩkorwo arĩ rũgano. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai witũ nĩ arĩ tha. Tũtirĩ level-inĩ ya kũrangĩrwo. Niĩ ndirĩ level-inĩ ĩyo ya kũrangĩrwo. Ikara na meciria maku mathũku. No ũrĩa ũkorwo na meciria mathũku nĩ ndaimono. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Ona gũkũ wabici ĩno ũkoragwo na airĩtu athaka mũno awĩra. Athaka arathime nĩ Ngai. Ndũkanamake. Nĩ ũrĩa ũkwĩrwo kana nĩ ũrĩa ũkuorotwo. Manjĩtaga dadi. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na nĩ mangenagia. Ndungata ĩno yakenagia mwathi wayo. Ũguo na rĩrĩa thĩna wokire, mwathi wayo akĩmĩtetera kũrĩ mwathani. Tondũ kwa hapenire agĩkuhĩrĩria Jesũ. Igimarai ũhonokio-inĩ wanyu mwĩrangĩre na mwĩrĩithie mĩtugo-inĩ yanyu na mĩikarĩre-inĩ yanyu. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na ndungata ĩno nĩ yahonire. Tondũ Jesu Kristo erire mũthuri ũyũ, ũrwekwo o ta ũguo wĩtĩkĩtie. Ndĩrona kĩndũ kĩega ta athuri arĩa matetagĩra andũ a wĩra. Ndũkamake nĩ ũkwĩrwo kana mwĩndũgũ ndũgũ igĩagwo na ithimagwo nĩ andũ. Ndũngĩtuma ndũgũ na mũrũthi gĩthaka. Nĩ ũgũkũrĩa nĩ ũgũkũhara. Ũtumaga ndũgũ kwanja na mũndũ ũrĩa ũrona. Ndũkamake na ndũkagererie mwana wene ruo-inĩ. Aria kĩrathimo igũrũ rĩake. Ũkĩmenyaga Sara nĩ Sara. Mwathani arogocwo. Kotarona nginya na gwa Sara. Sara nĩwe ugire mwana agĩyo. No hĩndĩ ya kuma mũciĩ ũcio Maifurahimu nĩwe waingĩrire ikũmbĩ. Agĩthiĩ akĩoya mũndithi na thegũ. Tamaka mũthuri akĩpakĩra mũirĩtu wa wĩra irio. Mwathani kaĩ mathĩna maya mambĩrĩirie tene atĩa baba witũ wa igũrũ. Akĩmwĩkĩrĩra nginya maĩ ma gũthiĩ akĩnyuaga. Na akĩmwĩkĩra kamũkimo. Njui twarĩ tũcabaci kana twarĩ tũmũkimo. Na irio icio igĩthirĩra werũ-inĩ. Tondũ rĩngĩ mũthuri arapakia akĩhahũkaga, akĩmakaga. Sara nĩ ekũnegena irio cia ranji nĩ ithirire. We no kũheana ũraheana. No heagwo airĩtu a wĩra. Na ndarora nĩ nyonaga ũkĩmũrora na mbere na na thutha. Nĩ thĩna waku. Ibrahimu ndagire kũpakĩra Hagari maĩ. Ndagire kuoya mũndithi na thegũ. Oimagarie Hagari naguo. Watua gũtuĩka mũndũrũme tuĩka mũndũrũme ki. Andũ ndirĩ makoima meciria-inĩ mathũku rĩ. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai witũ nĩ arĩ tha. Na ngwĩciria na kamũndithi gaka na gathegũ gaka oire karĩa gatahũthagĩrwo gatarĩ kageni ndakae kũnegenio. To Sara nake ndarĩ mũhũthũ. Mũndũ ũrakwĩra we mũirĩtu wĩra no koya. We ũcio nĩ wathani wa igũrũ mũno.
Ũcio nĩ watho wa igũrũ. Tiga arĩ ho rũciaro rwoimire rwa Mwathani witũ Jesu Kristo, Sara nĩangĩanjĩtĩkia. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Njaragia maũndũ maya tondũ nĩ andũ agima ndĩrarĩria, na nĩ andũ ogĩ ndĩrarĩria, na nĩ maũndũ marĩa muonete, na angĩkorwo nduonete-rĩ na ndũiguĩte-rĩ, wona ũkamenya gĩtũmi kĩa wone, na waigua ũkamenya gĩtũmi kĩa ũigue. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na Ngai witũ nĩ arĩ tha. Haleluya. Atumia arĩa manatuĩka njamba Ngai, na athuri arĩa manatuĩka njamba Ngai, ti kuga matirĩ maruo-inĩ mageragĩra. Tarora Hana aratuĩka nyina wa mũnabii, agerete o ruo-inĩ we. Ũreciria kĩnyũrũri kĩa mwĩrĩ waku nĩ kĩhũthũ? Ti kĩhũthũ. Nake akĩmenya ngũrĩra kĩgongona-inĩ kĩa Ngai. Akĩmenya ngũrĩra kĩgongona-inĩ kĩa ũrĩa ũrĩ ũhoti. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Ati ndiagĩrĩire nĩ ũtonye nyũmba yakwa. Ta wĩcirie kiugo kĩu mũthuri ũcio eraga nyũmba yake ĩtonywo nĩkĩ. Ũgĩcirie wĩ thĩinĩ wa roho, na wĩcirie wĩ thĩinĩ wa mũciĩ waku wĩ mũtumia kana wĩ mũthuri. Mũthuri ũngĩ wanjĩrire athire agĩtũngana na mũnabii wa Ngai wa ukweli. Makĩaria mũno na makĩendana mũno. Akĩona rĩu marĩ ndatwara mũthuri ũyũ mũciĩ-rĩ, nĩ egũthiĩ gwĩkwo matharaũ, na ndirĩ na mbeca cia kũmũgũrĩra gacai. No mũciĩ-rĩ gũtingĩkĩaga karia angĩruĩrwo akĩnyua na okorwo nĩ gatubia. No ũramũtwara kũ? Akĩnjĩra amwĩrire no tũhĩtũkĩre mũciĩ, tũthiĩ ithuĩ ona ũhoere hau gĩti-inĩ, ona twaga kũingĩra nyũmba. Athuri Ngai amũrathime. Nĩmagĩthire na makĩhoya, ndĩrakũhe rũgano hetwo nĩ mũthuri. No makĩrĩkia kũhoya kĩrũ, na mwarĩkia kũhoya-rĩ, me mahau-inĩ gatagatĩ, mwarĩkia kũhoya-rĩ, mũgerere haha. Nũ mũheire rũtha rwa kũingĩra compound yakwa kũhoera ku? Mũthuri akĩũragia atĩrĩ, ndarigagwo atĩrĩrĩ, kataramenya kĩwanja gĩkĩ nĩ niĩ nyandĩkĩtwo. Bwana asifiwe sana. Tũgĩkĩaria tũgĩgĩtheka. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Andũ managerera ruo-inĩ nĩ tondũ wa gwĩtigĩra na mĩciĩ. Na maũndũ macio Ngai andeithia nĩ tũrĩmaria na njĩra ndikandikĩru. Na tondũ ndĩna andũ ogĩ Ngai ahete wĩra, no ngũtũlĩin nĩmera hathiaga no tũgwĩka ũũ no. Bwana asifiwe sana. Ngai amũrathime na amwĩke wega. Ibuku rĩa Danieli tũgathiĩ narĩo na mbere rũciũ, tũiganĩre na kiugo kĩu kiuma gĩa kũũmĩrĩria andũ arĩa othe tũhoeire marĩ arwaru, Ngai amũhonie. Na tũrĩ o haha-rĩ, tũramũtũmĩra kiugo kĩega kĩa ũhonio, ngwatanĩro njega ya ũhonio. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku.
ona ndungata cianyu Ngai acihonie. Ngai witũ amũhonie. Arĩa me mathibitarĩ-inĩ Ngai amahonie. Arĩa me mĩciĩ-inĩ na nĩ arwaru Ngai amahonie. Arĩa morĩtwo nĩ hinya Ngai amekĩre hinya. Na ona twaremwo nĩ gũkinya mĩciĩ-inĩ yanyu tondũ mũtiramenya ũrĩa kũhana na ũrĩa gũtariĩ, kiugo kĩa Ngai nĩ gĩgũkinya. Ta njĩra atĩrĩrĩ, onawe ta rĩu korwo nĩ wokire gwakwa hĩndĩ gĩathĩ kĩarĩtwo na ndibei ĩkanyuo ũgĩthiĩ kanitha ũkore mũndũ mũrĩu-rĩ, ũnyuire ndibei yarĩyo-rĩ, na kuma hĩndĩ ĩyo nĩguo nderire Ngai anjohore gũkaheana gĩathĩ na ndibei ya kũrĩa mũndũ. Tondũ korwo ma nĩ njuici ndaigĩte kũu, mũtumia ũcio ndangĩanyuĩte akarĩa. Bwana asifiwe sana. Githĩ ndũkuona no ingĩaconokire? Nĩkĩo mĩciĩ ĩtaingĩragwo mũno. O kũrĩa ũrĩ ũhonio nĩ Ngai. O harĩa ũrĩ ũiguĩrĩrwo tha nĩ Ngai. O thibitarĩ-inĩ ĩyo-rĩ, ĩyo ũranjĩrorera-rĩ, Ngai witũ akũhonie. Na wamũkĩre hinya mwerũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ngai witũ nĩ amwendete na Ngai witũ nĩ amũririkanĩte. Tũririkane mũthenya wa Friday nĩguo tũrahoera mawĩra maitũ kũrĩa kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church itũra rĩa Njatha-inĩ. Andũ aitũ, rekei tũhithe mawĩra maitũ guoko-inĩ kwa ũrĩa ũrĩ hinya. Handa wĩra ũcio waku kĩgongona-inĩ. Mũndũ ũrĩa ũrĩ na matũ ma kũigua nĩ aigue. Kei tũhoe. Ngai wĩ Ngai, nĩ thengio mũrĩithi ũrĩ tha. Nĩ ndacokia ngatho. Ũtũhotanagĩra tondũ nĩ ũrĩ hinya mũingĩ na wĩ mũhotani. Ũtũhotanagĩra tondũ wĩ mwĩhokeku. We nĩwe mũrũi mbara njorua na nĩwe Ngai ũrĩa twendete. Uga kiugo kĩmwe mũtũrĩre-inĩ witũ. No ũremwo nĩ gũkinya mĩciĩ-inĩ itũ tondũ ĩna gĩko na ĩna ngarari na ĩna mbara na ĩna njatũkano. No uga kiugo kĩmwe mũtũrĩre-inĩ witũ na nĩ ũgũthiĩ na mbere. Uga kiugo kĩmwe igũrũ rĩa athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Mũtũrĩre wao nĩ ũgũthiĩ na mbere. Uga kiugo kĩa ũhonio, ũhonio wa mũtũrĩre. Ngai kĩgongona kĩa maririkana arĩa othe arwaru mahonie tondũ nĩ ũrĩ hinya. Ndeiga moko-inĩ maku, njũĩ we nĩwe Ngai wakwa na nĩwe gĩkeno gĩakwa. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesũ Kristo Mwathani witũ tũhoya na twacokia ngatho. Ngai ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa gĩcunjĩ kĩrĩa andũ aya aku marutaga, kũrĩ mehokekete na icunjĩ cia 10, kũrĩ mekwĩhokeka nacio, kũrĩ mehokekaga na iheo ciao na matitukanagia Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ. Marutaga kĩgongona-inĩ gĩkĩ mũthenya na ũtukũ. Reke kĩgongona gĩkamarĩrĩria makiumagara na makĩhũndũka. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa wĩra wa moko ma andũ aya. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa wĩra wa moko ma andũ aku. Marathimĩre mawĩra mao. Marathimĩre biacara ciao. Gũtirĩ igongona inyinyi rĩrutagwo nĩ mũndũ ũkwendete. Ndwairirio ngoro nĩ igongona rĩa mũtumia ũrĩa warĩ wa ndigwa rĩa tũhera twĩrĩ. Jehova we wĩ Ngai. Na arutire ũkiuga gũgũtũũra kwĩranagwo, na ũndũ ũcio no tũrawĩrana o no ũmũthĩ. Gũtirĩ igongona inyinyi maitho-inĩ maku. Amũkagĩra magongona maitũ mothe kĩgongona-inĩ gĩkĩ tondũ wĩtagwo Ngai.
na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Ngai witũ amũrathime mũno mũno na mwĩke wega, na Ngai witũ amũtoranĩrie maũndũ-inĩ mothe. Bye bye. God bless you. Ndĩmũtige moko-inĩ ma Mũcirĩ wa Mwangi, tabarĩra-inĩ ya Racũria Imone mena Susan Wainaina magĩthiĩ na mbere na wĩra ũcio Ngai amehokeire. Bye bye. God bless you. Maraki 3:10 Jehova munene wa ita ekuga atĩrĩ, nĩ kaba mũrehage mũhothi ũcio wa gĩcunjĩ gĩa 10 wothe muoite ikũmbĩ rĩakwa nĩguo nyũmba yakwa ĩgĩe irio. Tangĩriai ũguo muone ũrĩa onaniĩ ngwĩka, muone kana ndikũmũhingũrĩra ndirica cia igũrũ ndĩmũikũrũkĩrie kĩrathimo kĩngĩ o nginya mwage handũ kĩngĩiganĩra nĩ ũndũ wa ũrĩa kĩingĩhĩte. Gĩcunjĩ gĩaku gĩa 10, muhothi wa kwĩyendera kana igongona o rĩothe rĩa wĩra wa kĩgongona no rĩtũkinyĩre kũgerera paybill number 41981. Magongona ta macio nĩmo Ngai akenagio nĩmo. Akorintho wa kerĩ mũhari wa 9 kwambĩrĩria 7. Mũndũ o mũndũ nĩeke ota ũrĩa acirĩire gwĩka na ngoro yake, na ndakarute kĩndũ ta egũkĩiguĩra ruo kana arĩ kũringĩrĩrio aringĩrĩirio arute, nĩgũkorwo Ngai endaga mũndũ ũrĩa ũkũheana akenete, nĩguo kũheana gĩcunjĩ gĩaku kĩa 10 kana igongona rĩothe rĩa kũnyitĩrĩra wĩra wake. No wĩrutĩre kũhĩtũkĩra paybill number 880100, account number ugekĩra 443464. Ngai wa muoyo arokũrathima.